Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gayore jaba Jesu murago utakao otae kuigurwo ni thu. Hallelujah. Ngai ni murago, ni jamba na ni murago utangihota kuhingurwo ni thu. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television na ni ndakugeithia we muturumiriri na mwiroreri thiini wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ mũrathime amuonekanire na mwike maundu mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri. Na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus Television. Na Theophilus Television. Na mũthuri wa Rachel. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya muthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa kenda. Friday ino yũkĩte tugithi kwĩra Ngai nĩ wega, tukiambararia rĩtwa rĩa Ngai, tukigoca rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ tugiteithia uge wa Ngai nonene wa Ngai. Daudi aroigire thiini wa Thaburi 1:3 ati ngoro yakwa gatha Jehova, gwatakire kiri thiini wakwa nikigathe Jehova. Ngoro yakwa ndukanariganirwo nikawega kamwe anagwika. Na nikio twagwita ukanyitane hamwe ithuĩ tugicoka kigongona-ini guthi kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na tutiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mwega. Amen. Tutiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ mũtugi. Hallelujah. Tutiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ ahotana. Amen. Uko tugithie tuganire hamwe Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitũ ma ngatho. Daudi araugire nĩ ngũhingia mĩhĩtwa yothe ndĩmwĩrĩire ndĩmĩhingie o kigongona-inĩ. Turute igongona rĩa kũmwĩra nĩ wega tondũ nawe nĩ ũrona nĩ atũrũĩrĩire, nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũtirĩrĩire na nĩ atuonekanire. Koguo ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa kenda tũgĩthiĩ Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ gĩake, ndungata-inĩ ciake na igũrũ rĩaku nĩgetha tuge Jesũ nĩ mwathani. Amen. Ngai twakũrathime ũgĩthagathaga gũka na ũke na mũrata na ũke na twana twaku kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Friday ya mweri 1 mweri wa kenda tukĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahone, ariohe nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kama kuomwere tigorare mwena wakwa. Mwena wako
Yorancharageyo Kanchera Gatere Monene Kekaga Negonyone Wega Doiga Igoro Yamodo Monewe Wegai Wekala Magegania Woyorete Inya Nekyo Goro Yako Eihoine Gekeno Nekomenya Enawe Rimodo ndacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndamahitha othe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthirĩ na kĩrathimo kĩu o torĩa raigana ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroima ciugo icio thutha no ciĩkĩre hinya Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ nginya arĩa marĩ nja, arĩa marĩ online, tigo arĩa marĩ barabara-inĩ maratwarithia ngari, arĩa marĩ TV-inĩ, ambararia moko maku. Moko maya nĩ twambararia mothe na kũrĩ we Ngai. Arĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ tũgeretie, nĩ twaremwo, nĩ twakũhũthĩra mawĩra maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko maya, ngĩathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku na tha ciaku. Andũ aya o torĩa ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ ũrĩrathimaga mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maitũ. Mawĩra marĩa magĩrĩru ndamarathimithia na kũrĩ we. Andũ aya matikarĩre rĩngĩ, matigacakae rĩngĩ, matikaugĩrĩrie rĩngĩ. Kwao nĩ ngemi, kwao nĩ ndũhiũ, kwao nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No toguo watwarĩria thĩinĩ wa 2 Kings chapter 7 verses 1 kuma verses 1 atĩ nĩwe mũgambo waku waiguĩkire ihingo-inĩ cia Samaria, atĩ mũgambo waku ũkiuga mũthenya wa rũciũ gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkiuma cekeri ĩmwe. Nĩ ndagũcokeria ngatho nacio ihingo-inĩ cia matũũra mao kũrĩa mũndũ egũthiĩ kũingĩra na magũrũ make, ihingo-inĩ icio nĩ twaciarĩria tondũ nĩcio cikoragwo cigĩtwo mĩgambo ya go na aragũri. O mũndũ atumũre kanua gweta itũũra rĩrĩa wĩikaraga, kũrĩa wĩigĩte mawĩra, twarĩria mahingo icio, twarĩria matũũra mau, ndaimono iria cihangĩte rĩingĩrĩro thĩinĩ wa entrance ici ciothe, taria mũgambo wa Ngai atĩ matikũrĩra rĩngĩ, mawĩra mao matigũthira, matikũhuka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai. Ndagũtia na ndakũgoca, tumũra kanua, warĩrie kaunti ĩrĩa ũrĩ, warĩrie itũũra rĩrĩa ũrĩ, arĩria ihingo, entrance ya ihingo icio, ũciĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahanda mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũimbuthũra mĩgambo yago, mĩgambo ya rogi, mĩgambo ya ganka ĩrotũmane haragane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai, we ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ndarĩria entrance ya Kiambu County, mĩgambo ĩrĩa yaugirwo kuo ya mbu, ĩrĩa yahandirwo kuo ya mbu, niĩ na ndungata yaku na shirika ya twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao online na TV-inĩ, hamwe na ciana citũ. Kiambu County ithuĩ tũtikaiga mbu. Ndatharoria mĩgambo ya entrance ya Kiambu County, ndahanda mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ tũgũtherema, ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa ireingĩrĩro nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtia na twakũgoca arĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi County, twarĩria entrance ya Nairobi County, twaharagania mĩgambo yothe yahoia shaitani yago na aragũri, na twaria thakame ya Jesu Kristo
na mwaki wa Roho Mutheru na entrance ici nĩ igũtwagĩrĩra, matũũra maya nĩ megũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarĩria kaunti ciothe 47 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania nĩ tondũ wa hinya waku. Arahũka warĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiga harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho. Nĩwe warĩtie na uge waku, na uge waku ndwoyagwo ũrarĩria ira, amuge waku ũkoragwo na muoyo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ nĩwe wombire muoyo ũrĩa ũtũũragia mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa, naguo muoyo ũcio noguo ũtũũragia kiugo gĩaku. Twetĩkania na athuri aya, twetĩkania na atumia, twetĩkania na anake, twetĩkania na airĩtu hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũrenda kwarĩria gate ciothe cia county ici bũrũri-inĩ wa Kenya, counties ciothe 47 nginya ya diaspora 48. Tũrenda gũciarĩria tondũ watwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ mũgambo waririo kĩhingo-inĩ kĩa gate ya Samaria, na ithuĩ twarĩria counties 48 ciigwe na cimenye. Twarutũrũra mĩgambo yago, twarutũrũra mĩgambo ya rogi, twarutũrũra mĩgambo ya hoia shaitani, twarutũrũra mĩgambo ya politicians, twarutũrũra mĩgambo ya leaders, ahunjia maheni na mathara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahanda mĩgambo ya ũthingu, twahanda mĩgambo ya ũtheru, twahanda mũgambo wa ũhoro wa ma, twahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Counties ciothe 48 kũrĩa kũhandĩtwo mĩrimũ, twahatũma kiugo kĩa Ngai, twahanda ũhonio. Kũrĩa kũhandĩtwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, county-inĩ ici 48 twaria hinya wa Ngai, twaria ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa kũhandĩtwo magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme, magongona ma atumia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twacitharũria, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa county ici ciothe 48. Twahanda ihingo cia arũme na atumia iria waigire mũgũnda-inĩ wa Edeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twarĩria county ici 48, twahanda mũgambo wa Ngai. Ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũcio mwerũ wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩguo twatũma counties 48 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia county-inĩ ici 48 kũhandĩtwo roho wa kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Counties 47 kũhandĩtwo roho wa ũkoroku, Akenya mahinyĩrĩrio o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Isiraeli ũkĩmona mahinyĩrĩrio magĩgũkaĩra ũkĩigua. Twamunya roho wa kũhinyanĩrĩria, twamunya roho wa ũkoroku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa leaders thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twahanda roho wa tha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tumũra kanua gaku warĩrie county ici, rumutũrũra maroho mathe moru, tũhande roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Iguĩra Kenya tha Ngai,
aria matari mawera maigwire tha, aria matari undu ungi mangika maigwire tha. Ngai mwarereria wakia na theni twagwetorore county 47 tutire na wagutwarereria, tutire na waguturora, twagukairwo turirire utuiguire tha ni tondu wa tha ciaku, twarereria ni tondu wa hinya waku, twakugoca na twagutugiria ni tondu we Ngai. Harurukia bothi bururi-ini witu, harurukia bothi kuri ngia ciaku na theni, harurukia bothi mutura muoyo kuri ngia ciaku na theni aria mateigagira muthithu ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wa utugi waku na wihokeku waku, thani ciaku na unene waku, kigongona kia matu-ini. Ni twaguthathaia gutire leader no mwe wikarire gite-ini kwambiriria muthamaki nginya uria munini wariho riria watamburukirie Kenya, riria wamearire iguru ria mai gutire wari kuo, riria wahandire bururi uyu gutire wari kuo, riria wakire matura maya 47 gutire wari kuo. Ngai mwarereria wa Kenya, Ngai muririkani na muthuthuria, niwe twanengera bururi witu wa Kenya tuiguire tha kigongona kia matu-ini. Rwambara ino ni tondu we Ngai, no twarererie ni tondu wa tha ciaku. Twagucokeria ngatho tu, twakwambararia na twakunenehia utugi-ini waku na thani ciaku. Uroiga ni uri ruo na aria mathakaga na ngia ciaku na theni yaku, hamwe na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Tuiguire tha ni tondu we Ngai, turirikane ni tondu we Ngai, na ni tondu wa tha ciaku na utugi waku. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario, ritwa riaku rironenehio na ritugerio. Ndaguthathaia muno Ngai mutura muoyo, ndaguthathaia kigongona kia matu-ini, ngigutia na ngikugoca utugi-ini waku na thani ciaku. Ni twakwambararia na ni twakunenehia, tuiguire tha ni tondu wa ciana citu githomo. Niwe twonengera ciana citu iria ci lower classes, niwe twakunengera. Aria me thiini wa kindergarten niwe twakunengera, aria me thiini wa primary schools niwe twakunengera, aria me thiini wa secondary schools niwe twakunengera. Rora ciana citu iria ci colleges na iria ci universities, maiguire tha no maririkane ni tondu we Ngai, turirikane ni tondu wa tha ciaku, turirikane kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku. Ni twaguthathaia, ngoro citu niwe ciendete. Uroririkana aria matari kindu gia kuria, aria me bururi-ini wa Kenya matiui kiria mangiria kana kiria manginyua. Muthamaki uri tha, urogocwo na wambarario, ukoiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati ni ugacina, ni ugakinya mucukanida atahike kiria na ria. Nakio kiria gitu kireirwo ni kiritwo ni andu aria koroku, aria matari tha na bururi uyu, uromakinya nda matahike kiria kiritwo kia mutheni. Ngai urorora kiria kiritwo kia ngia, Ngai urorora kiria kiritwo kia mwana wa ndigwa, urorora kiria kiritwo kia mwana wa ngoriai, urorora kiria kiritwo kia mutumia wa ndigwa, uramakinya nda ciao marotahika kiria marite ni tondu wa tha ciaku Ngai. Twakunenehia na twakugoca, tuiguire tha. We niwe ungigarura muturire uyu, niwe ungicenjia bururi wa Kenya, nowe tu ungithamaka. Thamaka kigongona kia matu-ini, tonya thiini wa wabici yothe ya president, tonya wabici ya deputy, garurania maundu, tonya wabici ya governors, garurania maundu, tonya wabici-ini cia senators, ugarurania maundu, tonya wabici-ini ciothe cia MCAs, ugarurania maundu, tonya thiini wa wabici cia MPs, ugarurania maundu. Ni tondu wa utugi waku na tha ciaku, tonya kuri ma CS mothe Ngai, garurania maundu, rutorora aria matari tha, twehereria aria matari na tha, moragio na gwakinya ni kumoraga, magakwirira na kugaruruka, makwenyihiria matumenya we Ngai. Twaguthathaia muno ni tondu we mutugi, we niwe twanengera cira witu, utue cira na kihoto ni tondu wa tha ciaku na utugi waku. Ni twaguthathaia, twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, tugigutugiria na tugikunenehia
ndugaturekererie ta Isiraeli uria wamariria maganire ugituma maruge mahima ndutura makiria ndukae gututiganiria ndugaturekererie ng'aragu gaturume kareriri gutire ngai ungitoe gutire uthamaki ungitoe tiga uthamaki waku ngai twahoya tuiguire tha na twahoya kuririkanwo niwe twahoya kuririkanwo niwe garuranio itua riothe rituĩtwo ũru garuranio cira wothe ũciretwo ũru ũtue cira waku na mana kĩhoto nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twakwambararia ũtugi-inĩ waku tha nĩ ciaku onene nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku Ngai. Tamalaki mtakatifu, tamalaki nchi yetu mfalme, tamalaki kaunti zote mtakatifu. Nalituma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa mfalme. Uwe mkombozi wetu, tukomboe tuhatule tu kuma mathĩna-inĩ kuma moritũ-inĩ tuhatule tu Ngai kuma mathĩna-inĩ tuhatule kuma mũtũrĩre ũyũ mũritũ tuhatule nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Twambararie rĩtwa rĩaku twarĩgoca na twarĩnenehia ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Thank you nĩ gũtũtũngania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩgetha tũthũthaithe na tũkũhohe nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twerekererio nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Thank you nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Television. Tumũra kanua gaku ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩra Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai arekete ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakũgoca na twakwambararia ndani na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus guoko-inĩ gwaku gĩkĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ hinya. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku ũthaithanie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũkaga kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na Theophilus Churches harĩa Aroma. Ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku na ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheromu mũtheremia na mũtugi na mũririkani ũroririkana wĩra waku. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩaragio 24/7 thĩinĩ wa Theophilus Television kĩririkane kiugo gĩaku nĩgetha wambararie ũtwambararie ũtũririkane no twĩke maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho twakũnenehia twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twehitha na thakame ya Jesũ Kristo na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage. Ndacokia ngatho nĩ mahinda mau twakorwo twĩ nawe ũtatũ mũtheru Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ watũhotithia na nĩ tuona ũtugi waku na tha ciaku na Roho waku Mũtheru auma hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na twagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya magĩcoka kwa ũnda mahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ gwathana mĩena ĩna yothe yumaga huho nĩwe ũtwĩtanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na andũ a makĩinũka kwa ũnda mahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo
magitire mareithie mamenyerere ni tondu wi Ngai. Ni ndanenehia ritwa riaku, ndarathimithia kanitha wa online, aria me TV-inĩ na aria mari online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, aria me bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Uyu ni kanitha ũtũnengereirie wa rĩera-inĩ, niwe ũcokereirie na ũndũ wa hinya wa mĩhũmũ yaku. Ndagucokeria ngatho igũrũ rĩao. Ndarathima kanitha wa online, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onao igongona rĩtwaruta gũkũ rĩa mawĩra mao, to no maruta igongona rĩa mawĩra mao kũhetũkĩra thimũ-inĩ citũ na kũhetũkĩra account number-inĩ na paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. No ro makomira ciana ngina memenyi itikae gũthũkia wĩra wa moko mao. Ũtugi waku ũmerekere. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra na ũtonga, ndamarathimĩra gĩkeno na thayũ, ndamarathimĩra hinya mwerũ, na kĩrĩrĩa rĩothe moimagara riumagarĩro rĩao nĩ tondũ nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ona ihũndũkĩro rĩao rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ irathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho nginya athikĩrĩria itu kanitha witũ wa TV. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgocana, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Onao ndamarathimĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe marĩ, maririkane no meke wega. Ona arĩa matarĩ mawĩra na menja wa bũrũri, twamĩtĩria mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgwati, ũrĩa maandĩko marauga atĩ matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2:5 marũĩrĩre. Arĩa me mabũrũri-inĩ marageria ũrĩa mekũinũka, nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna na moritũ. Ngai witũ mahe rĩũrĩro, Ngai witũ mahe rĩinũkĩro, mahingũre maitho ũrĩa wahingũrire mũndũ gwĩtwo Hagari rĩrĩa orĩirwo nĩ njĩra na agĩthirĩrwo nĩ maĩ. Wetigithĩ tuwe wa mũhingũrire maitho, onao mahingũre maitho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke ona ũmwe akwĩre mabũrũri-inĩ ma nanja. Ciana citũ nĩ twarega kũmamũkagĩra airport-inĩ, me mathandũkũ-inĩ, tũiguĩre tha no tũrekere mehia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, riambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twahoya na twacokia ngatho. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno.
acihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Cihora igacikimanero nendumanene munene wa ita niwe ndehokera arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ nja ya kĩgongona, arĩa marĩ na wendo mũingĩ wa wĩra wa Ngai na arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩkĩra hinya na Ngai aromũhe ũhoti. Mwathani arogocwo. Mũrokorwo mũtaranĩirwo kana mũtaranĩirio na nyũmba ĩno ya mũndũ ũyũ wetagwo Stefana,
tondu nio mari a maciaro a mambere thiini wa bururi wa Akaia kumenyeka utungata wao. Na ithuĩ gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa thĩ yothe, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a maciaro ma mbere kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani, na tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra kana tũcoke na thutha. Nyũmba ya Stefana nĩ gwĩtuĩra yetuĩrĩire, ĩkiuga ithuĩ nĩ kũrũmĩrĩra tũrĩrũmagĩrĩra Ngai, ithuĩ nĩ gũtungata tũrĩtungataga Ngai. Na Paulo agĩconfirm akiuga ĩyo nĩyo yarĩ maciaro ma mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Akaia wothe. Ithuĩ tũtigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti, tũtigwĩtigĩra ũthamaki wa nduma, tũgũkorwo tũrĩ maciaro ma mbere wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ arũmbũyagia first fruit. Ngai ũrogoria igongona ritũ rĩa mbere rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha rĩanĩrĩre na riuge Jesũ nĩ mwathani, na riuge Ngai nĩ ũhonaga, na Ngai ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Akaia yothe Paulo agĩconfirm na akiuga ũyũ nĩ ũtugi na ũnene wa Ngai. Family ya Stefana kwĩneana, rekei twĩneane ta kĩgĩa Theophilus, rekei twĩneane ta andũ a nyũmba ĩmwe, twĩneane ta andũ maciarĩtwo na mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe, na wakorwo meciria maku matirĩ gũkũ unyũinĩke. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda andũ meciria mame kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩa andũ gũikara meiguĩte, nĩ ihinda rĩa andũ gũikara memenyete, nĩ ihinda rĩa gũikara metaũkĩtwo. Ngai witũ akĩaria tũgerera kanitha-inĩ ka Paulo akiuga nyũmba ĩno ya Stefana nĩyo ya mbere kwĩneana ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩyo ya mbere kwĩneana ũtungata-inĩ wa Ngai. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo gĩtikũinainio na gĩtikũinaina thĩ ĩno, gĩtikũinaina bũrũri-inĩ. Gũtiramakanio ũrĩa mũbangĩte na gũtiramakanio ũrĩa mugĩte, no tũroiga nĩ ithuĩ mbere kũrũĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ, kũrũĩrĩra rĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra na tũtigũkirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthaki wa thamaki. Ngai witũ tondũ nĩ Ngai, nĩ ekwĩgocithia na nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twatua gũtuĩka arũme tuĩkai arũme ki, mwatua gũtuĩka njamba tuĩkai njamba ki. Gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩkua, gũtirĩ mũndũ ũtũraga kaburi. Hĩndĩ ya kũriũka nĩ ĩgũkinya, hĩndĩ ya kuma mocarĩ no ĩrĩkinya. Ũguo rĩu twĩ muoyo, rekei tũtuĩke maciaro ma mbere ma gũtĩithia wĩra wa Ngai, matĩithia kiugo kĩa Ngai, magũtĩithia mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra andũ nĩ tondũ wa hinya wao, tũtikũinamĩrĩra andũ nĩ tondũ wa mbeca ciao. Ngai witũ ndaremetwo nĩ niĩ, Ngai witũ ndaremetwo nĩwe, Ngai witũ ndaremetwo nĩ kĩgongona, Ngai witũ ndaremetwo nĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũraga. Ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gũtekia. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgakararia Ndamathia, Saitani na mũcukani. Nĩ tũkararĩtie magongona mothe ma ndaimono, nĩ tũkararĩtie magongona mothe ma Saitani, nĩ tũkararĩtie aruti othe a magongona marĩa mararutĩrwo Nigeria, marĩa mararutĩrwo Thile, marĩa mararutĩrwo Malawi, marĩa mararutĩrwo mabũrũri ma nanja, nĩgetha mainainie Kenya. Tũtikũmetigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũtikũinamĩrĩra diviners cia kuma mabũrũri mangĩ. Mũthikĩrĩrie na mũigue, mũthikĩrĩrie na mũigue, tũtigwathĩkĩra, tũtikũrũmĩrĩra diviners cia kuma mabũrũri mangĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgwathĩkĩra ũthamaki wa Ngai, twĩ kĩhumo-inĩ gitũ, twĩ bũrũri-inĩ witũ, tũrũmĩte wega na twĩhate wega, na Ngai akonfirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ aromuonekanĩra, Ngai witũ aromũtongoria, Ngai witũ aromũrĩithia. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ na-inĩ wa online,
na Theophilas TV Ngai witũ amũtongorie na Ngai witũ amũgitĩre ũmũthĩ twĩ gũkũ njetha-inĩ tũkĩanĩrĩra nĩ twĩhandĩte wega tũkĩanĩrĩra tũkiuga kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na tũkiuga Ngai witũ nĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũtũmĩtwo kai tũnyitanĩre hamwe na itũ ũguo nĩ mũgwathĩka nĩ mũgwathĩka twamũnyita mĩgwate muoka mũkindĩrie na mweterere muone hinya ũrĩa Ngai ahũthagĩra kũrĩ andũ arĩa Ngai endete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia ona kana agarũrũke ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhandĩte ugai mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma ugai ameni na mũgĩte o kũgĩa na hinya kamũtaroiga na hinya hau na mũgĩte o kũgĩa na kĩ tigai kũrwo nĩ hinya tigai kwaga thayũ tigai kwaga hinya gĩai na hinya wa Ngai gĩai na ũrũme wa Ngai mũgĩe na ũcamba wa Ngai ithuĩ tũtirigagĩrwo nĩ bodyguard no igũrũ nĩ rĩtũtũmanagĩra igũrũ nĩ rĩtũirigagĩra igũrũ nĩ rĩtũthiũrũrũkagĩria araika Ngai matiremetwo nĩ wĩra tũtikũhe thirikari ya thĩ wĩra thirikari ya matu-inĩ nĩ kũũruta thirikari ya matu-inĩ nĩ kũũruta tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mwene ũhoti na mwene riri mwene thayũ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ndĩrenda tũthiũrũke kĩgongona gĩkĩ ithuothe tũgĩkĩhoyagĩra tũgĩkĩirigagĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru amwe mathiĩ gĩti-inĩ arĩa angĩ marũgame na gũkũ nja mathiũrũrũke wateithio kwamũra wamũre wateithio gũtherio therie na wetie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na mũtikahoe na guoya o harĩa ũgũteithio ũthiĩ ũhoere ho na nyĩmbo ikirio kama gũkirie macini biũ nĩ mahoya matheri ndĩrenda ũmũthĩ Bwana asifiwe sana o kũrĩa ũgũkorwo rĩ ũkorwo gĩthaithana na ngĩti ĩrĩa ĩhingũrwo ũrĩa ĩhingũragwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma
ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha.
baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndakana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gutire utoe ona rwa kunyarirwo ni thu ona rwa ng'aragu hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gutire utoe ona rwa kunyarirwo ni thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
Tũcokie baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tawa manyu todo dumane goka, dumanene godo gothe matawa ne mahwatio, watiai matawa manyu more nawe do monene, mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio. Adogiri nyigireu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu more na wendo mũnene, mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio. Hakuhe mohikania niaroka nwarekinya, ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu more na wendo
cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio gwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩgũka matawa nĩ magwatio. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe makaihoya ũremi wakwa ĩthithĩte Jesũ ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno
Ikienda kuona kuraya nyonia yoikana ni wega kuoya uhoro yu nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na kethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu mwathani wakwa njoera macio mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũtongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ngethũkia na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũgwa ithe witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige eia na waganu na mahĩtia tabia tene ũnjĩtĩkio nĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ waigire ngora mĩaka 40 na andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina iga marakara riganĩrwo nĩmeya maitũ ndũgatunine ririkana Joshua ngombo yaku Giririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩa nĩrekĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku njĩtirie ara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngaro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana
thurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga tũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩathurĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere agakũnjũrĩrwo Emmanuelu yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa rumate gwa Saitani makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani. Nĩtwakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩama, nĩtwakũgoca mũno Ngai kĩgongona gĩtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũtugi waku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku mũrĩithi mwega. Nĩtwakũnenehia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku,
Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Jehova, we nĩwe twĩhokete. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, ona nĩ gũtũma tũgĩe na kĩgomano gĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũikarĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa mũthamaki wa thamaki. Ũgĩtũthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere marĩa tũkũhĩtĩirie. Tũrekere Ngai marĩa tũgwĩkĩte. Ndũkarore meciria maitũ mathũku. Ndũkarore ngoro ici thitũ ithugundaga maũndũ ma waganu. Ndũkarore mĩĩrĩ ĩno itũ ũmĩtaga hekarũ yaku no ĩna gĩko. Johana aroigire aronirio hekarũ igĩrĩ, ya Jesũ mũrũ wa Ngai na ithe Ngai. Jehova, hekarũ ici nĩcio twĩriragĩria gũgatũrania nacio. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene riri. Nĩtwagũcokeria ngatho. Jehova, twatheria kĩgongona gĩkĩ. Twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na hoi mĩhianano othe. Twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa mokaga kũrutĩra magongona mao thĩinĩ wa kĩgongona, ona arĩa mamarutagĩra nja ya kĩgongona. Ndathiũrũrũkĩria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ago na aragũri arĩa matũmagwo na arĩa mathugundagĩra wĩra wa Ngai ũru. Twahurunja meciria mao na thakame ya gatũrũme. Twahurunja magongona mao tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani, wĩonanie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ ta rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũcokeria ngatho. Tũtiroĩ no ũtũigue, tũtiroĩ nĩ ũtwendete ũũ. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama, wĩ mũtheru wĩ ũtacenjagia, wĩ mũtheru wĩ ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũhotani. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra magongona ma thakame cia mbũri ona cia ng'ombe. Thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩ ũhotani mũingĩ. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mũtheru mwene thayũ. Twatheria itĩ ici ciothe na thakame ya gatũrũme. Arĩa megũcikarĩra matitikanĩtie, twamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Arĩa megũcikarĩra matũmĩtwo nĩ Saitani, ithe wao mũcukani. Twaharagania meciria mao, twaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Jesũ witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twehitha thakame-inĩ yaku, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki,
ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa makinyĩte na arĩa megũkinya na arĩa marĩ njĩra magĩũka, arĩa marĩ aitũ nĩ ũmoĩ, arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia roho waku mũtheru, tweritie presence yaku Mwathani. Tũĩ we nĩwe ũgũtũtoranĩria, we nĩwe ũgũtũhũranĩra, we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra, we nĩwe Ngai witũ. Rekereria hinya na ũtheru waku ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, tũgĩtĩkia hinya waku ũrĩ hamwe na ithuĩ, twagĩtheria na twakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, nĩ twakĩamũra rĩngĩ na maguta matheru kũgerera thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthiũrũrũkĩirie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, tũgakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, twĩtĩtie rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke, nĩgetha wĩra waku ũhũthe. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai. Ndarigicĩria andũ aya na thakame ya gatũrũme, ndamarigicĩria na mwaki wa roho mũtheru, ndametĩria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu ũtũhete, nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe ũtungata-inĩ wa rũciinĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho, tũiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndagitĩrithia andũ aya kũrĩ maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, kũrĩ ataki ciothe cia ndaimono, kũrĩ mahinya mothe moimaga kusimu. Ithuĩ twĩ thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mahinya ma kwĩrĩhĩria to macokia na kũrĩa mangĩkorwo moimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega waku Ngai reke ũtũigane, kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ hanini na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku wage gũikarĩra. Gĩtĩ kĩu ũrona kĩ mbere yaku gĩikarĩre, na Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Nĩ tũtongoririo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16 mũraini wa 13. Nĩ nyonire andũ makĩũria online nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩrathomwo, na ndoiga nĩ Akorinitho, nĩkĩo ndĩroiga nĩ Akorinitho wa mbere 16, Akorinitho wa mbere 16 harĩa kamũraini ga 13. Na ndũgetĩkĩre kuona gĩtĩ kĩ mbere yaku, na weherie Biblia yaku na kĩbeti gĩaku gĩtĩ-inĩ, ũreke andũ a Ngai maikare thĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũtongoririo nakĩo nĩ Ngai rũciinĩ, nĩ tũgũgĩthomete na ndungata ya Ngai Reverend Lecho, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande, mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma, na mũgĩte o kũgĩa na hinya, na maũndũ mothe marĩa mwĩkaga rĩ, mekagei ona wendani. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũikarage twĩhũgĩte na tũikarage twĩhandĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ningĩ tũtuĩkage ta arũme ma, na tũgĩte kũgĩa na hinya. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kaningĩ mwambĩrĩria gũcũnga. Na maũndũ mothe marĩa mwĩkaga rĩ, mekagei ona Bwana asifiwe sana. Aya metoro, Ngai nĩ ũkũmokĩria nginya roho wa toro wa kĩroho. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 15, ningĩ rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ,
kuri undu ngumuthaitha ni undu waguo. Ni muĩ andũ a nyũmba ya Stefana atĩ nĩo maciaro ma mbere ma bũrũri wa Akaia, na atĩ nĩ metuĩte a gũtungatagĩra andũ arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Ndamũthaitha mwathĩkage nĩ andũ ta acio, ona mũndũ o wothe ũrĩa ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ akĩũnogagĩra. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ya Stefana nĩyo yarĩ first fruit thĩinĩ wa bũrũri wa Akaia. Paulo nĩonete thĩna, nĩonete ruo, nĩonete magerio maingĩ, no nyũmba ĩno ya Stefana kiugo kĩa Ngai kĩratuĩka ĩgĩtuĩka maciaro ma mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Akaia. Na ndera kanitha wa Ngai kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩkĩo gĩgũtuĩka maciaro ma mbere kũgarũra gospel thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai a confirm ũndũ ũyũ na ũkĩohinge o mũkĩonagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Stefano arũgame ta Stefano. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Paulo arũgame ta Paulo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jeremia arũgame ta Jeremia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marũgame marĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtĩaga maguta marĩa Ngai atũitĩrĩirie, tũgĩtĩaga ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũũrĩra maru-inĩ mathaithe Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen kana mũtikuga? Haleluya. Rĩrĩa tũgomanĩte ihinda ta rĩrĩ, rekagai tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti ũndũ wa kawaida. Rekagai tũkambararia Ngai witũ mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũma tũtuĩke a gũtĩithia wĩra wake. Tũtigũconorithia wĩra wa Ngai. Tũtigũconorithia kiugo kĩa Ngai. Tũtigũconorithia kanitha wa Kristo. Nĩakuire mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka. Ũguo mbara cia mũkristo na mbara cia mũndũ wa Ngai ciahotanĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na akiuga wĩra nĩ wathira. Kĩrĩndĩ gĩtiataũkirwo na gĩtiamenyire, gũtagĩte gĩthingithia, gũtagĩte nduma nene, na gũtagĩte ũndũ wa gũtũma moimbũre na tũnua twao moige ti therũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Ti therũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Tũnua nĩ tũgũtumũka na nĩ tũkuga ti therũ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Thĩ yothe nĩ kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arũĩte mbara na akahotana. Ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ndonaga ithukĩ iria ciĩ bara. Ndonaga marima marĩa me njĩra. Ndonaga ũndũ ona ũrĩkũ agĩũka kũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, ndamũthaitha mwathĩkage nĩ andũ ta acio, ona mũndũ o wothe ũrĩa ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ akĩũnogagĩra. Njugire mũndũ wothe ũrutĩte wĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa maũndũ maritũ, ũkĩnogagia, ũkĩnogaga, ũkĩagaga kũrĩa na kũnyua, ũgĩthaithaga, Ngai arokũrathima. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ arweka maũndũ mega mena ũtugi na ũhotani wake. Wĩra wothe ũrutĩte ũkĩũnogagĩra, ũgĩthaithanaga mũthenya na ũtukũ, Ngai arokũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũcaĩte tũgĩcaya, mũndũ wothe ũitĩte maithori tũgĩita,
mundu wothe ogerete ruo-inĩ ta rũrĩa tũgereire thĩinĩ wa ruo, Ngai aromũririkana na amũhotanĩre. Ngai witũ aromũrũĩrĩra mbara cianyu, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai. Na no ngũthiĩ na mbere kwĩnogia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ ngũnogera wĩra ũyũ, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na Ngai ũhotithie. Ngai ũhotithie. Ngai ũhotithie. Ugai na hinya. Ngai ũhotithie. Na niwe twehokera wĩra ũyũ, niwe twehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe twehokera ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 17, na rĩrĩ nĩ gũkena ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa Stefana marĩ na Fortunato na Akaiko mokĩte, nĩ ũndũ nĩo mahingĩirie ũhoro wanyu ũrĩa itarĩ naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra o toguo Ngai atũtũmĩire inyuĩ mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na inyuothe mũkĩte mũhingie kiugo kĩrĩa twarĩtie gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Arĩa megũthiĩ na mbere na gũkinya, na arĩa makinyĩte, na arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka 18 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu nĩ gũcanjamũra macanjamũrire roho wakwa, na magacanjamũra maroho manyu onamo. Tondũ ũcio-rĩ, kĩheagei andũ ta acio gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matamakaga na andũ arĩa matainagio nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Andũ ta acio nĩ andũ a kũheo gĩtĩ, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa othe macanjamũrĩte meciria maitũ, macanjamũrĩte ngoro citũ, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Jehova Ngai arotũra amũheithĩtie gĩtĩo kũrĩ andũ a thĩ ĩno, kũrĩ andũ a mabũrũri ma nanja, na kũrĩ andũ anyu, na kũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arotũra amũheithĩtie gĩtĩo. Ngai aroheithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo. Ngai arotũma ngoga ya kĩgongona gĩkĩ yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa macanjamũrĩte meciria maitũ, arĩa mekĩrĩte ngoro citũ hinya, arĩa moimagarĩte magathiĩ itũũra rĩa maru magetana, Ngai aromũheithia gĩtĩo, na ithuĩ nĩ tũmũhete gĩtĩo, na nĩ tuonete mwĩ ndungata cia Ngai kũna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ugai nĩ twamũkĩra gĩtĩo kiumĩte guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai heithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo kĩrĩa kiumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai heithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo kũrĩ athamaki othe a thĩ, kũrĩ andũ othe arĩa me igweta, kũrĩ andũ othe arĩa me hinya, no kĩheithie gĩtĩo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩgetha ũkĩrũĩrĩre arĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Uga nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩu, nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩu kuma gwakwa mũciĩ nginya wĩra-inĩ, maũndũ-inĩ makwa mothe, nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩrĩa Ngai ekũheithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Paulo agathiĩ na mbere akoiga, kana kiugo kĩa Ngai gathiĩ na mbere gĩkoiga thĩinĩ wa raini ya 19, getha ndĩkie hau. Makanitha ma gũkũ Asia nĩ mamũgeithia. Akura na Priscilla
nĩ mamũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani, mena andũ a kanitha arĩa macemanagia nyũmba-inĩ yao. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ atungatĩri matũnyitĩrĩire mũno a makanitha mangĩ ona angĩ tũtareciragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamũgeithĩtie na makoiga mũgĩe na hinya na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na wĩtĩkio na muongerereke hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũkageithio nĩ ariũ a ithe witũ othe. Geithania inyuĩ ene muge nĩ twamũkĩrĩte ngeithi cia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ngeithi ici cionekaga hĩndĩ ya ruo, mũtirũgame na igũrũ muge ici nĩ ngeithi cia Paũlũ tũramũkĩra. Ũgeithie mũndũ ũcio ngeithi cia kĩmumunyano, ũmwĩra nĩ ngeithi cia thayũ, nĩ ngeithi cia gĩkeno iria itumanĩtwo nĩ ndungata cia Ngai, iria twarĩirio nacio na thimo nĩ ndungata cia Ngai, na tũkerwo tũtige gwĩtigĩra. No tige kũgeithania ngeithi cio hinga, mũgeithie wega no mũgeithie high five. Ũmwĩra nĩ ngeithi cia ariũ a ithe witũ, nĩ ngeithi cia ndungata cia Ngai, nĩ ngeithi cia andũ a Ngai arĩa matũmanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ me hinya na matarĩ hinya, andũ me igweta na matarĩ igweta, makera kanitha wa Theophilus yũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya na ũgĩe na ũtorania wa Ngai. Kanitha wa Ngai geithaniai, nĩ tondũ ngeithi nĩ cia Ngai witũ na icio nĩcio tũrĩgeithanagia. Mũndũ nĩ ageithio ũrĩa ũngĩ ngeithi theru cia kĩmumunyano, mwĩrĩ ũyũ nĩ Ngai tũkĩte gũcokeria ngatho, ũyũ nĩ Ngai tũkĩte kwambararia, ũyũ nĩ Ngai tũkĩte kũnenehia. Nĩ mũkũgeithania wega mũgĩkenanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ciumia igĩrĩ ti nyinyi, nĩ thikũ nyingĩ. Mwĩre Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ, Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Paũlũ akĩra andũ geithaniai ngeithi cia wendo, ngeithi cia kĩmumunyano, ngeithi itarĩ ũhinga, ngeithi cia wendo. Gĩai na wega wa Ngai, gĩai na wendo wa Ngai. Make sure nĩ wageithia andũ maigana ũna, ũmwĩre wiki igĩrĩ ti hũthũ, no Ngai nĩ onekanĩte. Geithaniai wega na mugĩrĩrie muge Jesũ nĩ Mwathani, mugĩrĩrie muge Jesũ nĩ Mũthamaki, na tũcokie ngatho nĩ ndungata cia Ngai iria ciũĩkaine bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mbere itũ, arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na arĩa moigĩte mũtigetigĩre na mũtikagĩe na kĩeha. Rũgamai mugĩrĩrie muge nĩ ngeithi cia Ngai witũ, nĩ ngeithi cia wendo, nĩ ngeithi cia kĩmumunyano cia gũcokeria Ngai witũ ngatho, Mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ muge nĩ twamũkĩra ngeithi cia ma-archbishop, nĩ twamũkĩra ngeithi cia ma-bishops arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ na makoiga tũtigetigĩre, na makoiga tũtigetigĩre, na makoiga tũtikagĩe na guoya, ũguo tũtiretigĩra. Nĩkĩo ndamũkinyĩria ngeithi ciao. Ciamũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ciamũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre icio nĩ cia tungatĩri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa matarĩ ũhinga na arĩa matarĩ guoya kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai. Moigĩte tũmũgeithie na mũgĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũgeithia nĩ mwageithĩka. Nacio ici ingĩ ciumĩte kũrĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Reverend Rachel, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Paũlũ akĩaria akiuga ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa, ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa nĩgetha ikinyĩre ariũ na arĩa ithe witũ arĩa tũnyitanagĩra nao. Amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani na mwamũkĩre ngeithi cia wendo wa Ngai iria itarĩ hĩndĩ igũthira. Na gĩkeno gĩkĩ kĩa ngeithi ici
kimomore thingo ciothe cia daimono, kimomore thingo ciothe cia saitani, kimomore wara wothe wa saitani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Paulo akiuga ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene niĩ Paulo, ugai ameni. Mũndũ ũtenda mwathani rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi, ũguo nĩguo ndoiga. Mũndũ ũtenda mwathani rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi, mũndũ ũrĩa ũkũrũa na wĩra wa Ngai rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi, mũndũ ũrĩa ũgũkĩrĩra andũ a Ngai rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Twathereria kĩrumi, twathereria kĩrumi kũrĩ ũrĩa ũtenda Ngai, kũrĩ ũrĩa ũtenda Jesu. Twathereria kĩrumi nĩ kiugo kĩroiga, twathereria kĩrumi na kĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mawabici mothe marĩa maingĩrĩtwo nĩgetha Theophilus ehatĩrĩrio, arĩa maingĩrĩtie Bairo na arĩa mamĩethete, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matũmĩtwo kuma macinani moke matuĩrie gĩthire na Wangari, laini ciothe igeretwo, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi. Na ndaria mũthenya barigici mũhingũrie maitho muone ũrĩa Jehova Ngai egwĩka. Ndathereria kĩrumi tondũ guo maandĩko maroiga, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Nĩ kiugo kĩa Ngai tũreka atĩa? Bwana asifiwe. Kamũra-inĩ ga 21 karoiga atĩrĩrĩ, ugai ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene niĩ Paulo, ugai ameni. Mũndũ ũtenda mwathani rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi, ugai ameni. Mũndũ ũtenda kĩgongona kĩa Ngai arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa Wangari egũkua arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa gĩthiri angĩkua arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa ingĩthira arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa wethaga kĩgongona ũrĩa kĩngĩthira arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi. Ugai arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Arogwatwo nĩ kĩ? Arogwatwo nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Kejokere rĩngĩ ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩake, na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ tondũ twakĩaria mũthenya barigici kwĩ hĩndĩ Paulo anyitirwo na akĩhingĩrwo agĩikio korokoro. Thirikari ya hĩndĩ ĩyo ya Mũroma ĩkĩenda kũmũrutĩra mũrango wa thutha nĩ tondũ nĩ monire nĩ kwambia gũthingitha. Njĩra ingĩgerwo cia thutha tũtigũciamũkĩra. Paulo akiuga mũnyitire mũthenya barigici, mũhũrire mũthenya barigici, mũnjonorithirie mũthenya barigici, kanitha mũhingire mũthenya barigici. Torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, rekereria kĩrumi kĩrĩa ũkonfamagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru. Paulo akiuga ndikũgerera mũrango wa thutha, ngũumĩra haha nja mũthenya barigici andũ othe makĩonagĩra. Nĩngwenda kũmenya Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ. Nĩngwenda kũmenya Ngai iria tũkũrũmĩrĩra nĩ irĩkũ. Ngwenda kũigua hinya na ũtorania wa Ngai tondũ tũgũteithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya barigici ithuĩ tũtigũthiĩ ũtukũ magongona-inĩ ma mbũri, tũtigũthiĩ ũtukũ magongona-inĩ ma ng'ombe, tũtigũthiĩ ũtukũ nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũtigũthiĩ ũtukũ nyũmba-inĩ cia Illuminati. Tuoka mũthenya barigici kuga bũrũri wa Kenya
wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩ moko-inĩ ma Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai kĩ moko-inĩ ma Ngai, na arĩa maragariũrana nakĩo magariũranwo nao nĩ Ngai. Twaria kĩrumi, twaria kĩrumi, twaria kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marogwatwo nĩkĩ? No ngarĩ ithuĩ twakiuga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩ ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene niĩ Paũlũ. Katiguo kiugo kĩroiga mũndũ ũtenda mwathani rĩ, ugai mũndũ ũtenda mwathani rĩ, mũndũ ũtenda Ngai rĩ, mũndũ ũtenda Jesũ Kristo rĩ, mũndũ ũtarenda kanitha wa Ngai rĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi, arogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania lebo-inĩ ĩrĩa rĩ, ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania gĩtĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania hinya wa mbeca ciaku, ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania ngumo yaku, ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. We Ngai woragire mwana wa Firaũni nĩ tondũ wa gũkũremera, ũkĩrekereria gĩkuũ ciana cia andũ aya, irogwatwo nĩ kĩrumi, irogwatwo nĩ kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ti ithuĩ tũrumanĩte nĩ mande. Ngai confirm kiugo gĩkĩ, no hithi andũ aya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, no hithi athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndohora bairo ya Theophilus yanahithwo maingĩ, yanohwo maingĩ, no nĩ twamĩohora na wothe ũmĩhutĩtie ena hinda na njenda. Twaria kĩrumi, twaria kĩrumi, twaria kĩrumi, twaria kĩrumi. Ugai kĩrumi rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, ugai kĩrumi rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, rita rĩa gatano, nĩ mũkuga na hinya, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja. Niĩ nĩ maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie, nĩhetwo hinya na wathani, kĩrĩa ngũruma gĩkarumĩka, kĩrĩa nguoha gĩkoheka. Nĩ ndoha moko mothe marĩa mara-interfere na bairo ya Theophilus, nĩ ndamoha na ndamũbuta wabici icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamũingata wabici, nĩ twamũingata wabici. Bwana asifiwe. Ugai nĩ twamabuta na nĩ mũgwĩkĩra ũira, nĩ mũgwĩkĩra ũira. Gĩkĩ ti kĩama gĩa kũhingũra andũ maitho, rĩu nĩ gĩa kũingata andũ mawabici, arĩa marĩte hongo na arĩa mahakanĩte na arĩa mahakĩtwo. Twaria kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya kana arĩa marĩ igweta. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũninanaga, Ngai ũrĩa ũhonokanagia, Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩretigĩra. Ndiragwĩtigĩra we, ona hinya waku ndirawĩtigĩra, ũnene waku ndirawĩtigĩra, na ndigũkũinamĩrĩra. Ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga.
Bwana asifiwe sana. Kuona kilio maundu maingi thiini wa bururi-ini uyu, no kanitha ndogo kilio, kanitha ndogo kilio, kanitha wa Ngai arahokai, motigo kilio, motigo kilio, kanitha ndogo kilio. By the way, tigai mutinda mukiuria githiri athomeire ku ni wa standard 6 haria Gathanje primary, na tindigithi irahuthika, TPHCD irahuthika, ni Roho Mutheru, ni Roho Mutheru, ni Roho Mutheru, ni Roho Mutheru uria tacenjagia no tagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Mutikenagia mugetia certificate tondu ndire certificate iria ndi nene ni driving license neno muroha ya kanitha, no toria iguru riroiga na toria Ngai aroiga ucio newe Ngai uria nguturira nie. Bwana asifiwe. Paulo akira Timotheo, mwana wakwa Timotheo, reke ngikwire ni Paulo wohetwo, no kiugo kia Ngai ti kiohe, giki gitikuohwo, kiugo kia Ngai gitikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Haleluya. Tigai kuria hunjagia na Gikuyu niki, ni Githweri ito ona Githungu ndio, no murimu woka wa cancer nindi ukuranaga na ngawira toka na uende thiini wa ritwa ria Jesu. Murimu woka wa arthritis ndurahuthira PhD thiini wa ritwa ria Jesu. Uma thiini wa mundu uyu, uma thiini wa mundu uyu. Haleluya. Horerai Jesu witu roho rwega. Bwana asifiwe. Ni mukuhura roho rwega. Ni mukuhura roho rwega. Na ugereria muno, na ugereria muno. Haleluya. Bwana asifiwe. Inyu murenda kurumirira githomo kana Roho Mutheru? Murenda kurumirira PhD kana Roho Mutheru? Kiamukire hinya wa Roho Mutheru na mwamukire utorania wa Roho Mutheru na mugie na thayo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amukirai Roho mweru, amukirai Roho wa utorania, murothirwo ni roho wa guoya, roho wa kiherithanio. Nindawehereria kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe. Tara mundu ucio muriganitie tamurie weri wi wa mwena witu kana wi wa mwena wa thu citu. Tara mundu ucio winyitaniirie no murore wega haha thithi umwire niwe ndirenda kurora maitho, wi wa mwena witu kana we wa mwena wa thu citu. Mucokerio mwira ndi wa mwena wa ita ria Jehova, ndi wa mwena wa ita ria Roho Mutheru, ndi wa mwena wa ita ria Jehova, ndi wa mwena wa ita ria Jehova, ndi wa mwena wa ita ria Jehova. Riria ritoi kuhotwo ni taki, riria ritahotagwo, mirimo-ini mutikuhotwo, mathina-ini mutikuhotwo, mathire-ini mutikuhotwo, na inyuĩ mutigwathĩrĩrio thĩna. Nĩndamuohora, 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 nĩndamuohora cioho-inĩ ciothe cia mathĩna. Nĩndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Atutihunjĩtie nĩ morning service. Nĩ morning kĩ? Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtiambĩrĩirie nĩ gwĩthagathaga tũrethagathaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16 na twĩ raini ya kĩ? Tũcokere 21 atĩ ngeithi ici ndaciandĩka
Inyu no muroiga mutirathoma. Ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa niĩ kamũra-inĩ ga 22 mũndũ ũtenda mwathani rĩ mũtithome na hinya. Mũndũ ũtenda mwathani rĩ mũndũ ũtenda mwathani rĩ mwathani witũ nĩ aroka. Ngai nĩ aroka gũtũrĩha. Ngai nĩ aroka gũtwambararia. Bwana asifiwe. Paulo arĩ mũragani no akĩgarũrĩrwo wĩra nĩ Ngai. Moko make magĩathĩrĩrio hinya wa gũkorwo makĩhonania makĩohorana. Ũngĩtĩkĩra kwĩrira ũkorwo nĩwe ũroha kanitha nĩ ũkũgarũrĩrwo moko no tuĩke wa gũteithia kanitha. No tondũ ndũngĩigua tondũ wĩtiranĩtie na arĩa me hinya nĩgetha ndũkage kawĩra nĩ thĩna waku. Niĩ ndiĩtiranĩtie na mũndũ, ndĩtiranĩtie na Ngai, ndĩtiranĩtie na Jesu Kristo na ũthamaki ũrĩa ũtarĩ wa gũthira. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo. Ũthamaki wa Jesu Kristo ndũĩ kũhotwo. Bwana asifiwe. Tucokerera-inĩ ya 22 mũndũ ũtenda mwathani rĩ na hau he kĩgũthũko nĩ uge na hinya no akorwo nĩ ũretigĩra ume ũinũke. Mũndũ ũtoĩ mwathani rĩ mũndũ ũtoĩ mwathani rĩ mwathani witũ nĩ ero. Mwathani witũ nĩ ero. Mũtiĩkorwo mũthiĩte kaburi-inĩ mũtonete mwathani mwene kĩgongona agĩũka. Mũtonete mwathani mwene ũrĩa tũtungataga agĩũka. Mũtonete Ngai wakwa agĩũka. Mũtonete Ngai wa our bishop Lecho agĩũka. Nĩ mũkuona agĩũka. Hingũriai maitho wega muone Ngai agĩũka. Tondũ mwathani witũ nĩ areka atĩa. Mwathani witũ nĩ areka atĩa. Ti agoka haha nĩ aro yũrĩa nĩ akinya. Yoyo Ngai witũ nĩ akinya. Ngai ndũkĩhotanĩre wĩra waku. Bwana asifiwe. Mũtũrĩte mũthomete theory ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa practical na nĩ nditũ. Nĩ ihinda rĩa practical na nĩ nditũ. Ũrĩa ũtaranyitĩte theory wega nĩ thĩna. Nĩ thĩna. No mwathani nĩ ero. Ũguo nĩ ũroka Ngai nĩ tũgwetereire. Ambararia moko maku uge nĩ tũgwetereire Ngai. Nĩ tũgwetereire Ngai. Nĩ tũgwetereire mwathani ũyũ. Nĩ tũgwetereire Ngai witũ. Nĩ tũgwetereire mwene thayũ. Mwene riri nĩ tũgwetereire. Nĩ twetereire tuone ũgĩconfirm kĩrumi gĩkĩ. Mwathani witũ nĩ ero. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroka kũrĩ we na maũndũ marĩa mothe matũrame manyite mĩgwate aroka gũtigithũkanie namo. Aroka ndigithũkanie namo. Aroka atigithũkanie kĩgongona kĩa Ngai namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Nga. Haleluya. Bwana asifiwe. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire nyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Gĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio rĩngĩ warĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega
mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno kenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ maigaga matirĩ iheo icio ĩkĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno kenagia Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ no theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya haleluya Bwana asifiwe he handũ hakinyire Paulo akĩona andũ megwĩtwo aroma ta mataraigua ũrĩa aroiga kĩruga na kĩyunani nĩgetha manyite mwathani nĩ aroka rĩ akĩmera kuga mwathani nĩ aroka na gĩkwanyu nĩ kuga maranatha ugai ũguo Maranatha ndinoiga maranatha noiga maranatha kĩu nĩkĩ aroma akĩmera nĩgetha manyi ũguo mahingũrie ma tuhũthĩre gĩthweri Mungu wetu anakuja tuhũthĩre gĩthũngũ our God is coming tondũ onaga andũ ta mataranyi Bwana asifiwe sana arũgama kwa aroma akĩmera nĩgetha mũnyiti ũrĩa ndĩroiga aroma rĩ tondũ mũranjũkĩra kwaria kĩyunani rĩ kuga mwathani nĩ aroka nĩ kuga maranatha Bwana asifiwe sana makĩigua na makĩme tondũ tũkĩaragia gĩkũyũ rĩ kuga mwathani nĩ aroka nĩ kuga Jesũ ĩkuga na gĩthweri ĩkuga na gĩthũngũ no taraigua mũtikĩhingũrie maitho Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ areka atĩa nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩte ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro tokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndonete igũrũ ngonerega kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai arĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra
ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra-inĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtige kuuga karumbeta ka Jesũ tũinũke itinakuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra-inĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ monjera wakuo kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenyagĩra tũngĩrĩiga mwathani oria ngiume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ĩretagĩrĩra ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie ngai Bwana asifiwe sana. Ati mũndũ ũtenda mwathani rĩ arogwatwo mwathani witũ kĩ alamaik nĩ kuga atĩa malan na gĩthũngũ nĩ kuga The Lord is coming. na gĩthweri nĩ kuga Mungu anakuja. Yesu anakuja. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anakuja. No nitũgũthondekwo nĩ mwalimu wa Kiswahili juu yeye anaongeanga Kiswahili sanifu atatuelekeza mahali hapo nigetha tumenye wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wega wa mwathani Jesu Kristo ũroikara na inyuĩ. Ugai ameni. Ona wendani ũrĩa ndĩmwendaga naguo ũroikaraga na inyuĩ inyuothe. Mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Tutikiheo kĩgoco nigetha tu welcome our mom atutwarithie na mbere na hau hangĩ. Amen, amen. Nĩ ihinda rĩega tũgoce Ngai. Twĩharĩrĩrie iyo mũndũ nigetha tũgoce Ngai witũ. Tondũ atũmbire nigetha tũmũgoce. Harĩ rũgoco rwa kanua witũ. Mũrata mwega ũnyendete. Nĩ mũrata mwega ũnyendete.
Jehovah.
gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Melodi no rũcinĩ akiumĩra rĩa mũgima gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Shakiria Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Jesus' name. Amen. Amen. Wow. Twashokia gatho na nĩ twakwambararia twakunenehia tu na twagũthathaiya. Ambararia moko maku na igũrũ tumũre kanua gaku
wĩre Ngai nĩ wega. Tũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai, nenehie rĩtwa rĩa Ngai, ambararia rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesus, we worship you. Yes, Jesus, we worship you. Jesus, we worship you. We worship you. Jesus, we worship you. Tunakupenda, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. We worship you, Jesus. Yeah.
Twacokia ngatho na twakwambararia kigongona kia matu-ini ni tondu wa ihinda riri na ithaa riri. Ndakwambararia muno na ndagutia muno. We wi Ngai no gutura wi Ngai. Umuthi ni mweri imwe, mweri wa kenda. Umekuwa pamoja nasi kwa miezi 8. Tumeona nguvu zako, tumehisi uwepo wako, umekuwa pamoja nasi. Twagutia muno, twakwambararia muno na twakugosha. Amukira ugoshi, amukira gitio wigite-ini gia uthamaki. Ngai mwene hinya wothe, ndakugosha muno, ndakwambararia muno, ndagutugiria muno. Ndatia ritwa riaku Jesu. We wikaire guoko-ini kuria kwa Ngai mwene hinya wothe. Ni ndagutia, ni ndagutia. Kigongona giki wagiciarire naruo ikakugharimu damu na maji iliyotoka kwenye mwili wako. Rwari ruo runene mutharabai iguru. Kigongona gigiciarika ni ruo rutangitaririka, ni ruo rutangimenyeka. Ndagutia muno, kwari ruo runene kigongona gigiciarika. Ndagutia tu, ndakwambararia tu, ndaguthathaia tu. Urogocu, urwambarario, urotugira. Hari na gitumi kiria giatumite Ngai witu ukire miaka 400 ungikarehe Jesu Kristo guku thi. Weciragia uria kiugo kigongona giguciarika. Ndakwambararia muno, Ngai ndagutia muno, ndakunenehia muno, ndagutugiria muno, ndakwambararia muno. Kigongona kiruo ni kuri ruo ruhithe rutangitaririka rukoragwo kigongona-ini. Ni kuri ruo runene Ngai ugiikara uguo kiuga ni nguneana mwana wakwa wa mumwe nigetha kuonekane kigongona. Mwene kigongona niwe, mwene ruo rwa kigongona niwe, niwe ui ruo rwa kigongona, niwe ui haria kiari nigetha ukineane thiini wa thi, nigetha giuke guku thi. Hallelujah. Ndagutia, ndagutia, ndagutia tu, ndagutia tu, ndagutia tu. Ndatia kiugo giaku, ndatia kiugo giaku. We wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai. Twakwambararia muno, twambararitie moko maitu
we niwe mwene kigongona kigongona gĩa ũthingu niwe kigongona gĩa ũtheru niwe kigongona kĩa ũhoro wa ma niwe Ngai witũ nĩ twagũthathaiya Ngai witũ nĩ twakũnenehia Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ nĩ twakwambararia wĩ mũtũkĩ mũno tumũra kanua gaku wambararie Ngai haleluya ndagũtĩa ndakũgoca ndakwambararia tu wĩ Ngai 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 ndagũthathaiya ndagũthathaiya mũno ndakũgoca wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai ndagũtĩa ndakũgoca ndakwambararia tu ndagũthathaiya tu ndakũnenehia tu ndakũgoca tu ndakwambararia ndakũhe ũgoci ndakunenehia tu na gũgũthathaiya wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai ũrogoco mũno ũroambarario mũno ũrotũgĩra mũno ũronenehio mũno ndagũthathaiya tu wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru ndakũgoca na ndakwambararia tu ũgũtũũra wĩ Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku wĩ Ngai thĩ yothe wĩ Ngai ndakũgoca We worship you, Jesus. Gaiwe wama, we wama, gaiwe wama, we wama. Moveru
toroiga motheru ai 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 motheru hallelujah Ngai we motheru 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 Ngai we motheru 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 Ngai wakwa motheru hallelujah Ngai we motheru ai ai motheru motheru Ngai we abararia moko maku na iguru wigutera wi mutharu tukimwira gutera wi mutharu muthamaki urira hallelujah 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 motheru ai ai Ngai we motheru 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 ai ai motheru Ngai wakwa Ngai we motheru eroiga motheru ai ai motheru ai ai Ngai we motheru toroiga motheru ai ai motheru lo Ngai we motheru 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 Ngai we motheru we wama Ngai wakwa we wama ai ai Ngai we wama ai ai we wama hallelujah we wama Ngai we wama toroiga we wama Ngai wakwa we wama hallelujah Ngai we wama we wama we wama Ngai we wama modhigo hallelujah modhigo toroiga Ngai we modhigo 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 Ngai we modhigo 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 hallelujah modhigo Ngai we modhigo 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 Ngai we modhigo we modhigo hallelujah hallelujah modhiga we modhigo gutera wi mutheruga gutera wi mutheruga gutera wi mutheruga guthika wi muthinguga taguthaga yetu
ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũtheru gatũrũme karĩ riri, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndambararia moko maku, tũiga gũtheru wĩ mũtheru, mũthingu wĩ mũthingu. Ndagũtũgĩria mũno, ndakuombararia mũno, ndakuneneia mũno, ndagũthathaiya mũno. Mũthingu wĩ mũthingu, nĩndakũgooca. Ndakunenehia tu, ndakunenehia tu. Wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno Ngai. Riba shekaramayande, ndagũthathaiya mũno Ngai waku, ndakuombararia mũno Ngai waku, ndakunenehia mũno. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai. Ndakũgooca mũno, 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 ndakũgooca mũno. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtugi Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Riba shakaramayande, mozoko yandere mamasi. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. Heshima Bwana ni zako, ni zako, siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usiyeshindwa. Mungu wa ushindi, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usiyeshindwa. Anayekufahamu zaidi, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usiyeshindwa. Aliyetupigania, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, aliyekutangulia
tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usiyeshika. Mungu wa uwezo, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako, usiyeshika. Yes, Jesus. Tukufu na heshima ni zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ugoshi na gĩtĩo nĩ ciako. Nĩ ithuĩ tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, anake na airĩtu na ciana citũ cia tũi na cia tũirĩtu, twatũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩhumo gitũ harĩa twambanĩrĩirie nawe, tuoka gũgũthathaiya, tuoka gũgũcokeria ngatho, tuoka gũkwambararia, tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, twagũthathaiya. Tigora rĩ mwana wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tigora njaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyonewe tigora rĩ mwana wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩraga atĩrĩ
Ambararia moko maku mwire iguru ria maundu mothe. Ambararia moko maku mwire oringi na hinya mwire iguru ria maundu mothe wi Ngai. Maundu mothe wi Ngai. Wekaga magegania wihorete hinya na nikio ngoro yaku iyuire gĩkeno nĩkũmenyane nawe wĩ mũndũ. Tũngĩgwĩta mũtũrũĩrĩri tũtingĩhenania, tũngĩgwĩta mũtwarĩrĩria tũtingĩhenania, twagũtua mũtũgitĩri nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakwambararia, twakũgoca, twakũnenehia, twakũgoca. O
Otoria kiugo kiroiga thĩinĩ wa Lamentation chapter 2 atĩ ti-itherũ Ngai wĩ mũmomori nĩ ũmomorete matũũra ma kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru na ũkahurunja andũ arĩa aganu. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, twagũtũũgĩria mũno, twagũthathaiya mũno Ngai witũ, Ngai wa ma, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũrũi mbara citũ, Ngai mũtwarĩrĩria, Ngai mũtũithi, Ngai mũhurunji wa thũ citũ. Twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai, ũtũire wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Twagũthathaiya na twakũnenehia. Ũrogocio kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũroambarario, na ũronenehio. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya tu, twakũnenehia, twambararie moko maitũ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũgĩgũthathaiya tu, twakũnenehia tu, twagũthathaiya tu. Ngai mwega, Ngai mũtheru, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai, ribasheka yande, rubosheka ramayande. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwega Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthathaiya tu. Wakuabudiwa ni wewe, wakuinuliwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu mtakatifu. Twainua mikono yetu juu tunapokuhimidi na kulinua jina lako, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Wewe si kama miungu ya dunia, wewe hukuumbwa. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwema Mungu. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Niwe twathathaiya na twonenehia. Ũrogocwo Ngai, wĩ wa kũgocwo maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa kũrĩ wega tũgakũgoca, rĩrĩa kũrĩ ũru tũgakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twagũthathaiya mũno, twatumũra tũnua twitũ, twaiga wĩ Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũharaganĩtie thũ, wĩ Ngai ũhurunjĩte thũ, wĩ Ngai ũrirũkĩtie bendera yake. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ
Hallelujah. Hallelujah. Unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Hallelujah. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Mungu wa uwezo, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tegemeo letu Bwana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Baba yetu, ndiyo maana unaitwa Jehova. Moyo mwaminifu ni wewe, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tunakuinua Baba, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Unaitwa Jehova. Wewe Ngai, ũguo nĩguo wĩtagwo na nĩguo twagũtua. Ulituahidi utatenda na umetenda. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakupa sifa kwa sababu unastahili. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you. Tunakuabudu. Tushokere rege Jehova, Yehoti wa mbode, unene waku ni wako gegania, ya kurodi nguvu wako
tuturie maru ithuothe tukimwira ni twagutia nendagutia we wamba naretio igoro mono nendagotea ndakuinamirira twambararetie moko maitu tukimwira ni twagutia Jehova Jire ni twagutia we wambararetio igoro mono ni twagutia netwagotea twakoinamerera tucokere ringi tumwire netwagotea Jehova Nisi netwagotea wewe ambararetio igoro mono netwagotea twakuinamerera tumora kanua gaku tuthathaie Ngai twagutia turi athuri turi atumia twagutia turi anake turi airitu tuturetie maru maitu ma kimwiri na ma kiroho tugiguthathaia Ngai uria wikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai mũtheru Ngai mũnene Ngai mwĩhokeku Ngai mũthingu twagũtĩĩa tu twatĩĩa ũnene waku twatĩĩa ũthingu waku twatĩĩa kiugo gĩaku twatĩĩa ũnene waku Ngai nĩtwatĩĩa hinya waku nĩtwatĩĩa mwathanĩre waku nĩtwatĩĩa ũnene waku twagũtĩĩa tu twatĩĩa mwathanĩre waku Ngai mwene hinya Tugine waku na thanishia kutunga thanishia kuga thanishia kuga thanishia kuga thanishia kuga thanishia
We worship you. We worship you. Jera iguroro kaine we bodaru we bodaru we bodaru we otamaga jera iguroro kaine twarahoke na iguru nigetha twambararie moko maitu tukimwira ciugo ici wi mutheru we otemaga njira ihururoko-ini twaguthathaia muno. Hallelujah. We otemaga njira ihururoko-ini we
hinya wakwa. Yes, Jesus. Yes, Lord. You're my everything. You're my strength. You're my power. You're my righteousness. You're my holiness. You're the treasure thing that I've been looking for. I worship you. I worship you, Jesus. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Redeemer. I worship you. Have your way. I love you, Lord. I love you, Lord. And I worship you, Redeemer. You're the treasure of my life. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord, Redeemer. You are the treasure of my life. We worship you, Father. Yes, Jesus. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord, Redeemer. You're the treasure of my life. We love you, Lord. We love you, Lord. And we worship you. You, Lord, Redeemer. You're the treasure of my life. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord. Redeemer. You're the treasure of my life. Yes, Jesus. We love you. We love you, Lord. We love you, mighty Father. We love you, Jehovah. We love your word. Jehovah, we love you. Tunakupenda. Tunakupenda. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Tunakupenda kwa mawazo yetu yote. Tunakupenda. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ni uwezo wetu. Tunakupenda. Asante kwa kila hali. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza. Uabudiwe milele. Utukuzwe milele. Uheshimiwe milele. Upewe sifa milele. Tukwendete. Tugutorera. Tugutora tuthikiririe kiugo giaku na tukirumirire. Na tukiendete. Tutikanehoka na mwena worio kana wa motho. Tutikarora na thutha. Tutikacũthĩrĩria mbere. Twĩrirĩrie maũndũ ma gũkũ thĩ. Tutikanainamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we Ngai mũtheru, Ngai
mũthingu Ngai mũnene tũtikagĩa na Ngai ĩngĩ nowe tu tũgũtũra twambararĩtie nowe tu tũgũtũra tũgocete nowe tu tũgũtũra twambararĩtie na tũnenehetie wĩ hinya witũ Ngai we nĩwe wĩ hitho witũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ kario kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie njiarwa citũ nowe ikambararia njiarwa citũ nowe ikambararia Ngai mũnene Ngai mũtheru Ngai mũtugi ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku gũtirĩ mũndũ ũkarũgama oigi ũrĩa arenda tuge tũgũtũra twarĩtie uga waku tũgũtũra tugĩte ũrĩa ũrenda tũgũtũra twarĩtie ũrĩa ũrenda tũrĩrathaga ũrĩa ũrenda tũrĩhunjagia ũrĩa ũrenda tũrĩinaga ũrĩa ũrenda tũgũthathaiya ũrĩa ũrenda nĩwe tũgũthikĩrĩria niwe tũgũthikĩrĩria niwe tũgũthikĩrĩria niwe tũgũthikĩrĩria niwe tũgũthikĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩtikagarũrwo nĩ ũrutani ũrĩa ũgũka gũtikũgarũrwo nĩ andũ kĩgongona gĩtikũgarũrwo nĩ athamaki gĩtikũgarũrwo nĩ anene kĩgongona gĩtikũgarũrwo nĩ athuri gĩtikũgarũrwo nĩ atumia anake kana airĩtu nĩwe Ngai ũrĩa aragia Ngai ithe nĩwe ũrĩa aragia Ngai mũriũ nĩwe ũrĩa aragia Ngai Roho Mũtheru nĩwe ũrĩa aragia nĩwe hinya witũ reba shekaramayando yetere baba shokoroboyando tunakuabudu sana niwe tu tũtikũrũmĩrĩra maithe maitũ ma kĩroho thĩinĩ wa bũrũri marĩa magarũrũkire magĩkũriganĩrwo tũtikũmarũmĩrĩra tũtikuga ũrĩa marenda tũtigwĩka ũrĩa marenda kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai mwaki Ngai wakanaga Ngai ũcinanaga Ngai we mwaki nĩwe tweta nĩwe twakaĩra reba shekaramayando ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ muoyo na wĩ kuo ithuĩ nĩ tũgakua na tũthiĩ ndũgakua ũhoro witũ nĩ ũgathira ũhoro waku ndũgathira robo shekaramayando remayantoro mamozikaramakuyando ũhoro waku ndũgathira kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũthathaiya mũno rwĩmbo rũrĩa rũrainwo matu-inĩ ũrainamĩrĩrwo kerwo gũthera nĩwe na noguo tũroiga gũkũ thĩ gũthera nĩwe rwĩmbo rwitũ nĩ rũkariganĩra rwĩmbo rwaku rũtikariganĩra nĩruo rũgũtũra rũinĩtwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũthathaiya tu twakwambararia tu twatũgĩria uge waku twatũgĩria kiugo gĩaku tũgũkĩhunjia ũrĩa kĩrĩ tũkuga ũrĩa kĩrĩ tũgũtarĩria ũrĩa kĩrĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ mwaki kiugo gĩaku nĩ gĩtemaga kiugo gĩaku nĩ kĩharaganagia kiugo gĩaku nĩ kĩhonanagia kĩu nĩkĩo tũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtheru Ngai njĩra ya mũndũ no ĩtome njĩra ya mũndũ no ĩthire njĩra yaku ndĩngĩnyitĩka njĩra yaku ndĩngĩhingĩka nĩ ũgwethera kiugo gĩkĩ njĩra ũtigĩrĩre nĩ gĩakinya thĩ yothe nĩ ũgũthondeka njĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩaku reba shekaramayando
Hallelujah. We worship you. Ni uguthondekera kiugo giaku njira. Ni uguthondekera kiugo giaku njira. Nigetha utigire ni giakinya. Ugugithondekera njira. Kiugo giaku kiu watumire. Kio Jorodani yakiona yacokire na thutha. Ikietukana gatagati nigetha kiugo giaku kihituke. Nidagutia kiairwo ni Afilisti tondu matiagitite gikimarurira. Nidagutia ugigithondekera njira gigicoka Isiraeli. Twambararia uga waku, twambararia kiugo giaku getigukirio, getikuiwa, getikuhorerio. Niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, uguthondekera kiugo giaku njira. Hallelujah. Niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira. Hallelujah. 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 Tunakuabudu, tunakuabudu tu. Niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira, niuguthondeka njira. Riba shekaramayande ni utariba kuria toro momozia, utariba kuria taramamazia, utariba shekaraba kurianto rabi, utariba shekaramayande airiba kuriantoro momozia, airiba kuriantere mamayande. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu sana, tunakuabudu sana. Pasipo na njia utafanya njia. Mwanadamu haezi kafunga. Manake mwanadamu ni nini machoni mwako? Ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele. Nakupa sifa, nakupa sifa. Kuna njia unayotengeneza. Hallelujah. Reba kuyantoro mayande zekaraba kotere mashekara mayantia rabiere kayantoro momoyande hintaraba bashekara bakurianto rikayantere baba shoko rikiantara mamaze karamo hendere bakuyanto rikayandere riba shoko rikayantoro momokiantiria nitariba shikaria kayanto nitariba kuriantere mamasia nitariba kuria kayantere kayando nitariba shekari kaya henderea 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 rekaya rekaya mokoyate mokoyate reba Thank you, Lord.
Mulani wao Matioe Otonetake Ayamahana Mulani wao Matioe Otonetake Ayamahana Mulani wao Matioe Kotonetake Ndoka kiuo Nikialia veru Alia mahota Neiro negai Alia matuete Rugama Na kiugo kiama Na kia odhigo Aya matioe gotiganeria Manjia rugendo matitiganeria Nidoka kiugo nikiria veru Aya mahota neiro negai Aya matuete matua korogama Kiugo kiama na kia odhigu Aya matioe gotiganeria Majia rugendo matitiganeria Aya mahana Wathani wao Aya matioe gotonetake Twanyihia muno murithi mwega we Ngai mwene thayu we Ngai mwene riri twatugeria ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya ni thengio Ngai mwene kigongona ni thengio Ngai mwene riri ni thengio Ngai uri ohotanaga ni twagutia igua mathaithana maku igua mathaithana ma andu aku igua gukaya na guthaithana kwa andu aku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igua gukaya na guthaithana kwa andu aku wi Ngai abararia moko maku na iguru uga wi Ngai Ngai hotanira kigongona giki Ngai hotanira kigongona giki kuria kiohetwo ni twakiohora igenyo iria ihaririirio ni twaciharagania wira uria uhaririirio wa daimono ni twaukirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Thank you Jesus. Magongona marutitwo na gugaitwo thakame cia mburi ni twamaharagania na twamokirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku moko-ini maku Reverend Lecho Wangari ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya gaturume ndamwitiria anointing njeru ndamwitiria hinya wa gutorania ni thengio ni gukua murigo wa kigongona ariwe maitu wa kigongona aria maragariurana nake gariurana nao aria maratengerania nake tengerania nao aria marenda guthukia meciria make na ngoro yake twamaiga moko-ini maku gutire kindu turabatara kuma kuri andu gutire mawira turabatara kuma kuri andu gutire mawira turabatara thirikari-ini ona kambuni-ini gutire mawira turabatara ni utuhete wira wa kigongona ritwa riaku rirotugira gutire wira turabatara media house-ini ni utuhete wira wa kigongona ritwa riaku rirotugira
ritwa riaku ni itheru ndarenga communication yothe ya daimono iria ihuraga thimu makimwitira mawira matiganite ni ndarega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wigocithie Mwathani. Shaitani thikiriria ni tondu ni uri matu na ni uiguaga we na andu aku ni mwatoreirio mutharaba iguru ni thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Wigocithie Ngai na wionanie, wigocithie Mwathani na wionanie. Ni thengio Ngai, ni thengio Mwathani. Gutire ofa cia mawira batarite, gutire ofa cia mawira ni batarite. Uyu twandikiire gite-ini gia thamaki ni utuiganite Mwathani. Twambararia moko maitu na iguru tuigane utuiganite Ngai. Wira uyu ni utuiganite Jehova, wira uyu ni utuiganite. Na aria mekugeria kuinamania twainamania turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni thengio Mwathani ni tondu wa hinya na unene waku. Ndahitha ndungata yaku moko-ini maku, ambarariria ndungata ya Ngai moko maku, no mugwete na maritwa make. Urenge communication yothe ya daimono, urenge communication ciothe cia Saitani, tuigue na tuiganire wira uria hereirwo ni Ngai kigongona-ini ni utuiganite thiini wa ritwa ria Jesu. Tiri na ihinda ria kuhitha kana gucakaya, ni ihinda ria kwaria uria kuri muthenya barigici thiini wa ritwa ria Jesu. Ofa cia mawira tutirenda, ofa cia makambuni tutirenda, ofa cia media house tutirenda. Twambararitie ritwa ria Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Tumura kanua gaku no mugwete na maritwa make, wire Ngai amuririkane na amuhotanire. Ndukoige ndungata iria kana ndungata ino, uga Ngai hotanira Recho wa Ngari wa Kuria thiini wa ritwa ria Jesu uria wi kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini na kuria kungi guothe Ngai amwihokeire thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Noregana na ofa ciothe cia mitego ya daimono ni twamiharagania na twamiukirira thiini wa ritwa ria Jesu. Ofa ciothe cia daimono ni twacirega, mitego yothe ya guthukia wira waku ni twamirega Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Tutire wira turitie kwi mundu na tugutire wira kurehwo metha-ini uigirirwo metha-ini itu tuwamukire. Ni tuhetwo kiugo kia Ngai nikio hinya na utoria witu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Tumura kanua gaku wanirire muno no thaithe Ngai na wire Ngai aririkana kigongona gia Theophilus na aria magaragariurana nakio Ngai agaragariurana na uturo wao thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hinya wa Ngai reke wonekane, utorania wa Ngai witu reke wonekane, thayo wa Ngai witu reke wonekane. Ngai uria twitikitie reke yonekane, Ngai uria tuhoyaga ni atuiguite na ni okite na ageka undu ungi mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Mitego iria etegetwo
ya gwĩtwo mawabici ya gwĩtĩrwo mawĩra ma wabici nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kaba gũkua gũthira gũthikwo na ũhoro wa Ngai ũtũre na kiugo kĩa Ngai gĩtũre kĩrũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Danieli agĩkararia nyama cia mũthamaki. Danieli agĩkararia waini ya mũthamaki. Akĩrĩa irio cia mũgũnda na rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩonekana. Ngai wa Danieli ndakuĩte. Roho wa Danieli, Ngai wa Danieli nĩ atoranĩirie Danieli tondũ nĩ Ngai. Matua ma Danieli ũkĩmoima thutha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Matua marĩa tũtuĩte na ndungata na ngombo ya wĩra waku ũmoime thutha, thĩna yothe menye kwĩ Ngai. Thĩna yothe menye kwĩ Ngai. Ona bũrũri ũyũ ũmenye kũrĩ andũ matangĩinamĩrĩra metha cia thamaki na kũrĩ andũ matangĩinamĩrĩra metha cia nene nĩgetha marĩe na manyue. Tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Roho wa gũcoka na thutha nĩ twarega, roho wa mathĩna nĩ twarega, roho wa mathirĩ nĩ twarega, roho wa kũgiwa nĩ twarega. Rĩu Ngai oya wĩra waku wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ uge rĩu Ngai oya wĩra waku wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Danieli akĩarĩrio nĩ mũthamaki. Nĩ kũigua mũtanaigua. Danieli akĩarĩrio nĩ mũthamaki no ndetigĩrire mũthamaki. Danieli akĩarĩrwo metha ĩmwe na mũthamaki no agĩkararia nyama cia mũthamaki, agĩkararia ndibei ya mũthamaki, agĩkararia ngumo ya mũthamaki. No Ngai wa Danieli nĩ onekanire. Ngai wa Danieli nĩ ahotanire. Twetereire Ngai ũyũ ahotane tondũ atwĩra nĩ aroka na nĩ mũkinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ mũkinyu. Ngai ũyũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ nĩ mũkinyu. Nĩwe twambararia, nĩwe twagoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Rũu nĩ rũhĩ rũhũtu, rũu ti rũhĩ rwĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega. Na rũhĩ rũtihũragwo mũndũ atumĩtie kanua. Rũhĩ rũhũragwo mũndũ agĩkenaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Theophilus arata Ngai, Mwathani arogocwo. Arĩa mũrĩ gũkũ Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online Mwathani arogocwo. Ugai ameni na hinya. Arĩa marĩ bũrũri wa nanja Mwathani arogocwo. Moigĩrei ameni. Ugai Jesũ nĩ Mwathani na nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesũ nĩ Ngai na nĩ aroka aconorithagia arĩa marĩ igweta. Aconorithirie Goliathũ, aconorithirie Hamani. Ngai ũyũ wa Moridekai, mũthĩni wa gũikara ngĩti-inĩ,
Ucio niwe Ngai uria turenda. Ngai wa itonga tutiramubatara. Ngai wa igweta tutiramubatara. Turabatara Ngai uria wambararagia mutheni. Ngai uria rutaga mutheni kihingo-ini. Ngai uria rutaga Daudi roru-ini. Akimutigithukania na gicoro kia mburi. Akimuingiria State House. Ngai ndanungereirwo ni kioro kia mburi. Danieli Daudi agaitĩrĩrio maguta. Ngai ndanungereirwo ni bibi cia mburi. Ucio niwe Ngai uria turenda. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai ndamakirio nĩ kũingĩra rũĩ gũkora ariũ a Zebedi marĩ ategi acio ngũyũ, akĩmera nĩ inyuĩ batarĩtio nĩ inyuĩ. Arĩa me mawabici tiganai nao, inyuĩ nĩ inyuĩ batarĩtio nĩ inyuĩ. Nĩ ngũmũtua ategi andũ nao makĩamũkĩra. Amũkĩrai ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai kuma tene, ona Judasi ya ũkunyanĩra ndwahingirwo nĩ kũgĩa wagĩire na hinya, na Ngai akĩrũgamia mũndũ ũngĩ ithenya-inĩ rĩa Judasi, na igũrũ rĩothe rĩkĩhũra mũhũri. Ngai we ũcenjagia ũthamaki kũrĩ andũ arĩa marakũgia. Ũthamaki ũrĩa wĩkuo wagĩra kiugo kĩa Ngai kĩene. Igũrũ rĩwagĩre kĩene. Igũrũ rĩwagĩre kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũitangi wa thakame. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo tugĩte, noguo nĩguo tũkuga, na kanitha wa Ngai ndũkwagĩrwo kĩene. Bũrũri ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩ ihinda rĩanyu mũkĩre mũtetere kiugo kĩa Ngai, mũhunjie Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Na Ngai amwehererie guoya ahunjia. Ngai amwehererie guoya athuri. Ngai amwehererie guoya atumia, tondũ ĩtinda ũgĩkua ona ndũgũtũũra. Ihinda no rĩrĩkinya ũkome kaburi-inĩ, no nĩ kaba gũkoma kaburi-inĩ ũtũngwo nĩ araika. Ũgwe moko-inĩ ma Jesũ witũ, na kĩrĩndĩ gĩothe igũrũ, araika o matu-inĩ moige ũya nĩ atorio na mwamona. Tigai kũina rwĩmbo ta mwĩna matharau. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta humbũria na niĩ ũikarĩte thĩ. Haleluya. Humbũria na niĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere Samueli cigana 11. Nĩ mwakinya hau? Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 11 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Arĩa muoyaga noti muoe wega, arĩa methaga ũndũ wa gũthitangĩra gĩthirĩ na Wangari mwandĩke wega riboti njega. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mũthikagĩrĩria
mukoigo ria gutari thikiriria iwega giki gitiecenjia kana kigaruruke giki kiugo gitiecenjia kana kigaruruke na ndugecirie ni uretigirwo ndugecirie ni urainamirirwo turainamirira Ngai Ithe Ngai Mũriũ turainamirira Ngai Ithe turainamirira Ngai Ithe haleluya nĩigana meharĩirie kũinamirira Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Icio ingĩ ciothe cia andũ ti Ngai. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabethi Gileadi. Uga Jabethi Gileadi. Bwana asifiwe sana. No sio wambata. Toya Biblia ũguo andũ arĩa mena cio. Andũ arĩa moka gũtuĩria ũrĩa gũkwĩrwo matikuaga Biblia oya wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ uga thutha wakwa na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabethi Gileadi. Mwathani arogocwo. Nao andũ othe a Jabethi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ugai ũguo. Ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Nahasu gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũyũ akĩiyũrwo nĩ ndaimono. Uga ndaimono. Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani. Uga Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani. Akĩmenya nĩona ihinda rĩega rĩa kũherithia Aisiraeli. Akĩmenya nĩona kamweke kega ga gũkũũra Aisiraeli maitho. Akĩmenya nĩona ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũruta magongona make ta mũthamaki nĩgetha aherithie kĩrĩa kĩamũre. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ gĩathũkirio. No Ngai ũyũ ũriũkagia mĩario arũĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake kĩa bũrũri wa Kenya handũ yothe yarũma. Arũĩrĩre kanitha wake handũ hothe kanitha wa Ngai warũma. Mwathani arogocwo. Na Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ twĩrire nĩ ũkĩte na nĩ ũroka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe a Jabethi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Nake Nahasu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Ugai ũguo. Ũndũ ũyũ wiki haleluya. Cokerai rĩngĩ. Tathikĩrĩria ndaimono o ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarekei tũcokere hau. Ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ
Undu uyu wiki noguo ungituma ndikanire na inyui. Tatigai guthoma tare na githungu. Ati mukurwo maitho manyu mothe ma urio na undu ucio ndi utue wa kumenithia Aisiraeli othe. Na undu ucio ndi utue wa kumenithia Aisiraeli othe. Nyita kirikaniro giaku na guoko kwa motho wambararie guoko kwa urio. Ndukambararie Biblia. Ndoiga wambararie guoko kwa urio. Uge Jehova Ngai. Ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Na kanitha waku ndwĩkũrwo maitho nĩ Nahasu. Aisiraeli matigũconorithio nĩ Nahasu. Nĩtwarega Nahasu kũgacĩra. Nahasu akĩrirĩria gũkũrithia Aisiraeli maitho. No Ngai wa Isiraeli ũhotani wake ũkĩoneka. Hinya wake ũkĩoneka. Ũtorania wake ũkĩoneka. Tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũkũmwĩta Ngai witũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na tuge nĩ twarega wĩra wa Ngai gũconorithio. Wĩra wa Ngai ndũgũconorithio. Kanitha wa Jesu Kristo ndũgũconorithio. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Akĩgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nĩtũkũrũgama ta kĩgongona gĩa Theophilus na tũgirie rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nahasu thikĩrĩria. Ndũgũkũra Mũisiraeli maitho. Gũtirĩ Mũisiraeli ũkũruta igongona. Na gũtirĩ Mũisiraeli ũgũkua. Ciana ciaku nĩcio igũkua. Atumia aku nĩo megũthira Nahasu. Andũ anyu nĩo megũthira Nahasu. No kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrũgama. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Nahasu ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo. Atĩ eharĩirie gũconorithia kĩ? Eharĩirie gũconorithia andũ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Eharĩirie gũconorithia ũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra andũ acio ũndũ ũrĩa ngwenda mũnjĩke bĩba. Ugai amen. No atĩ mũke nĩgetha mũhote kũndungatĩra. Mũreke ndĩmũkũre maitho manyu morĩo. He. Athuri a Isiraeli maigua guo makĩmaka. Atumia a Isiraeli maigua guo makĩmaka. Anake na airĩtu maigua guo makĩmaka. Makĩmwĩra mũthamaki, amba tũhe mahinda, no tũhe thikũ mũgwanja, twambe tũthiĩ twĩcirie. No kĩrĩro kĩrĩa kĩagĩire ho, mbugĩrĩria ĩrĩa yagĩire ho, mathaithana marĩa magĩire ho, igũrũ nĩ rĩa confirmire na rĩkĩigua mũkayo wa Mũisiraeli na makĩagithio hinya wa kũnyita Mũisiraeli nĩgetha akũrwo maitho nĩ tondũ wa mũkayo na gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen? Hallelujah. Atĩ mũkũrwo maitho manyu
mothe ma ũrĩo na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya mũgwanja wambe ũkirĩrĩrie tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ya gũthingithia, mĩgambo ya kũinainia, mĩgambo ya kũguoyohia, nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũigana. Mahinda 14 nĩ mathiru, mahinda 7 nĩ mathiru. Ihonokero ritũ nĩ Jesu Kristo. Jesu nĩ okĩte atũhonokie, mũrũ wa Ngai nĩ okĩte atũkũre, na nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Makĩra mũthamaki twĩtĩkĩrie tumagare mĩthenya mũgwanja tũthiĩ mĩhaka-inĩ yothe ya Jabezi Gileadi, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, tũthiĩ tũkĩaragia, tũthiĩ tũkiugaga, na kũu thĩinĩ wa andũ acio twaga mũndũ gũtũhonokia, twaga mũndũ kwarĩrĩria kanitha, twaga mũndũ gũtetera kanitha, nĩ tũgoka tũkwĩnyihĩrie na tuge ngai ciaku cia magongona nĩcio ngai. No Mũisiraeli Ngai agĩkĩra magũrũ make hinya, makiumagara kona ciothe, makiumagara matũũra mothe. Nake Samueli agĩkorwo moko make nĩ anyitĩte rũhĩa na agaitĩrĩria Saũlũ maguta, na agaitĩrĩria Saũlũ maguta. Maguta ma Saũlũ hĩndĩ ĩno nĩguo makakanaga ta mwaki. Isiraeli rĩkĩrĩra na rĩgĩthiũrũrũka rĩkiumagara. Ugai ameni. Rĩgĩthiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Makiumagara makĩrĩraga. Haleluya. Magĩtũngana na Saũlũ mũrũ wa Kishu, anyitĩte ndegwa cia ithe, akiumagara nacio. Nake Saũlũ akĩũria, kĩrĩro gĩkĩ kĩaneneha ũguo nĩkĩ? Agĩthikĩrĩria wega, akĩrwo he mũthamaki wĩhĩtĩire Isiraeli, he mũthamaki wĩhĩtĩire kanitha wa Ngai, he mũthamaki wĩhĩtĩire andũ arĩa matarĩ hinya. Na Saũlũ thikĩrĩria, mũthamaki ũyũ nĩ arutĩte watho, mũthamaki ũyũ oigĩte atĩrĩrĩ, ugai ameni, atĩ Mũisiraeli wothe nĩ egũconorithio na akorwo ritho rĩake rĩorĩo. Saũlũ akĩnyita mũtwe akiuga ena kũ mũthamaki ũyũ, akĩnyita ndegwa ciake agĩtinangia ĩmwe. Ugai ĩmwe. Akiuga Mũisiraeli wothe wĩ haha ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra Saũlũ, ndegwa ciake irothira, maũndũ make maroharagana, othe makĩbuata Saũlũ, magĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ, magĩkĩrwo rwĩmbo ruotorania. Haleluya. Bwana asifiwe. Saũlũ nĩwe wetwarire kwĩ mũthamaki Nahasu, agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndoka mũthee, ũtwaraga maitho kũ? Wĩna igongona rĩrĩkũ rĩa maitho? Ta wĩ mũrogi mũthamaki ũyũ na wĩtuaga mũhonoki. Ta thikĩrĩria ũigue, Isiraeli nĩ irathime, Isiraeli nĩ irathime. Bwana asifiwe. Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Ugai na hinya. Isiraeli nĩ irathi. Toria Saũlũ twaraga maitho ku? Saũlũ ũroragĩra Nahasu twaraga maitho ku? Nahasu twaraga maitho ku? Andũ a Ngai ũramoria kĩ Nahasu? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya.
Saũlũ maguta makoretwo maitĩka mũtwe ndetukanĩtie akĩmenya nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ndũĩrĩre kĩrĩndĩ kĩa baba ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ arũru rũmwe ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe Nahasu thikĩrĩria maitho ũroragia kũ andũ aku ũroragia kũ magongona ma Nahasu mothe nĩtwamokĩrĩra nĩtwamũigĩrĩria Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe makĩ no ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia ndĩũtue wa kũmenithia ndĩũtue wa kũnyararithia ndĩũtue wa kũhotithia no Mũisiraeli ndahota Mũisiraeli ndanyararitha Mũisiraeli ndameneka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Ucio mũrathime ndage Inio na mũkĩrũrũngana mũmũrume Irumĩka ũi mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Irumĩka ũi ona mũkĩrũrũngana mũmũrume Irumĩka mũnjia mũrathime nĩ mũrathime Irumĩka bisabu mũrathime nĩ mũrathime Irumĩka ona mũkĩrũrũngana mũmũrume Irumĩka kanitha mũrathime nĩ mũrathime Kanitha mũrathime nĩ mũrathime Nĩtwambararia imoko na igũrũ tuge kanitha mũrathime nĩ ũkĩrumĩka Nĩtwambararia imoko na igũrũ tuge kanitha mũrathime nĩ ũkĩrumĩka Kanitha mũrathime nĩ mũrathime Mikaeli kanitha mũrathime nĩ mũrathime Mikaeli ona mũkĩrũrũngana Thank you. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni na hinya. Bwana asifiwe. No ngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa kanitha ũgerete. O tũgĩthiaga na mbere na kiugo ũrehe igongona rĩaku handũ rĩmũhingĩrĩrie. Na rĩa mangĩhũthĩra namba cia thimũ no namba citũ na paybill number na account number. Na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya mũgwanja wambe ũkirĩrĩrie tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Ngai ndũkanareke tumagare tũgwe moko-inĩ ma andũ. Ngai ndũkareke tũinamĩrĩre andũ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ũtũtoranĩirie. Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Afilisti. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Akalidei. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ugai Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai na hinya Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Nĩ mũkuga na hinya. Nako nĩ mũretigĩra muge. Okay, kiugei na mĩhehu. Ngai ndaremetwo. Kiugei na hinya. Bwana asifiwe sana.
ugai Ngai ndaremetwo nĩ bishop witũ, Ngai witũ ndaremetwo nĩ reverend witũ, Ngai ndaremetwo nĩ atungatĩri a Theophilus, Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ, Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Thauti kaĩ thiĩte kũciumia igĩrĩ tu kũhurũka, na ndamwĩrire nĩ ribu twathiĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaremetwo, ũguo akorwo nĩ kumagara tũkumagaria ngumo ya Jesu witũ, no tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe ũteithio kũrĩ andũ, tondũ Ngai wakwa niĩ ndaremetwo nĩ niĩ. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndaremetwo nĩ kĩgongona, Ngai wakwa ndaremetwo nĩ niĩ. Igogo ti thiru, nyoni ti thiru cia kũrehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na uge Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Onawe Ngai ndaremetwo nĩwe, Ngai ndaremetwo nĩwe, Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩ ciana ciaku, Ngai ndaremetwo nĩ mũthuri waku, Ngai ndaremetwo nĩ mũtumia waku, Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twĩ magongona-inĩ ma gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ketuthiĩ na mbere na kiugo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Gakana. Tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Samueli? Ndari twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ acio, ndari tũthome kahora sawa? Tuthome andũ tũtekũigua sawa? Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano? Nĩ ga gatano kana nĩ ga kana? Nao andũ acio mareketio magĩgĩthiĩ magĩkinya Gibea, itũũra rĩa Saũlũ, makĩhe andũ ũhoro ũcio, nao andũ othe makĩanĩrĩra makĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Makĩheana riboti ĩrĩa ĩreketio nĩ mũthamaki, makiuga mũgambo ũrĩa mũthamaki oigĩte wa kũguoyohia Aisiraeli. Gũtirĩ mũndũ waiguaga ũhoro ũrĩa Nahasu arĩtie agatheka. Andũ othe nĩ kũrĩra marĩraga, andũ othe nĩ kũgwatwo magwatagwo nĩ guoya, nĩ kũgĩa magĩaga na kĩmako. Mwathani arogocwo. Onao arĩa marĩ a Gibea, itũũra rĩu rĩa Saũlũ, maigua ũhoro ũcio makĩrĩra mũno. Ira ũcio mũriganĩtie makĩrĩra mũno, makĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha ũmenye Saũlũ arĩ mũgũnda, ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũyũ arĩ na kĩmũbuto gĩtarũkangu. Ugai ameni. Tuge kwarĩ hĩndĩ ya mbura arĩ na gambuti. Ugai ameni. No maguta marĩ igũrũ rĩake. Ũguo Ngai witũ ndararora ũrĩa wĩhumbĩte, Ngai witũ ndararora ũrĩa ũtariĩ. Tiga ũguo arĩ nginya na iroruha moko tondũ wa kũgucia mĩra. Ndwara ciake itiarĩ njĩke pedicure. Haleluya. Ona itiahakĩtwo kiria. Ugai ameni. No ũyũ nowe Ngai arĩhũthĩra. Gũtiramakania umĩte kũ, gũtiramakania ũikarĩte ĩrĩa ĩrĩkũ. Haleluya. Ona endia waru Ngai no ekũmũhũthĩra, ona endia makorobia Ngai no ekũmũhũthĩra, ona akamia ng'ombe Ngai no ekũmũhũthĩra. Rĩu gũtirarorwo, nĩ maguta mararorwo, nĩ anointing ĩrarorwo. Saũlũ oimĩte mũgũ na arĩ na gambu, no matũ make matiekĩrĩtwo gambuti. Matũ make nĩ maiguĩte mũgambo kuma kwĩ Ngai na nĩ mathikagĩrĩria Samueli. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na atĩrĩrĩ Saũlũ agĩgĩũka oimĩte na mũgũnda
arumireire ndegwa cia kurima akiuria atiri kai andu aya monete atia tondu marakirira nao magikimuhe uhoro wa andu a Jabezi. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gambuti cia Saũlũ citiagiririe matu mathikiririe. Iroruha cia Saũlũ oino imete mugunda kurima na murao. Haleluya. Murao ndwagiririe Saũlũ eke atia. Hunyo waku ndwegiria Ngai yako igue. Thina waku ndukugiria Ngai yako igue. Kwaga githomo gwaku gutikugiria Ngai aguthikiririe. Haleluya. Mugunda-ini ndikuriuma muthamaki oke athikiririe andu, oke athikiririe mukayo wa andu, oke athikiririe kiriro kia andu. No ni andu acio mena kieha, no ni andu acio mena thina, no ni ari mahe kiande gia kuririra, nao mamuheherere, mamwire riboti iria manyitite kuma kuria Jabezi Gileadi, na tondu ni riboti ya kuguoyohia. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni riboti ya kuinainia andu, onake ameigua. Haleluya. No ruhie gucomora atinangie ndegwa ciake. Mwathani arogocwo. Ni tondu waru tareke tuigue. Bwana asifiwe sana. Twe kamari-ini ga kaigana gatandatu kana gatano. Nindona twi hamwe. Tathikiriria uigue. Na riri ugai Roho wa Ngai ugikora Saũlũ na hinya muno aigua ndeto icio agicinwo ni marakara muno. Niki kia mukora niki andu niki kia mukora ni Roho wa Ngai wa mukora ni warothereria mirau ni mukuinuka. Roho wa Ngai no ngarothereria mirau, no ngarothereria gambuti, no ngarothereria hunyo, no ngarothereria giko kia ndwara. Ta wirore he tuko twiho tutathiraga ndwara-ini sana cia tumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona arume kuri ateithie na tuko tu koraga haha ugu mundu airite no gukungi ni mweru. Roho wa Ngai ndarori. Roho wa Ngai ugikora Saũlũ ona imite mugunda. Roho wa Ngai ugikora Saũlũ ona twarithagia murao wa kurima. Roho wa Ngai ugikora Saũlũ na hunyo wake. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai urokora kigongona giki na hunyo wakio. Roho wa Ngai uroharurukira ndungata cia Ngai iria ireithagia kigongona giki ona mari na hunyo. Njui tutire na mbeca nyingi ingigweteka. Haleluya. Ithuĩ tutingĩhota gwĩkĩrwo list-inĩ ya andũ arĩa atongu. No uyu hunyo nĩguo gũteithia Ngai. Uyu hunyo nĩguo kwambararithia Ngai. Uyu Roho wa Ngai nĩguo gũteithia kanitha mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũragwo tũrĩ a mbere Kenya. Ũtuĩkage gĩthiri oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Lecho oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Na ithuĩ nĩ tuganagira ũhoro rũcinĩ tukiumagara mwĩtĩkie ti kwega. Maithia ingĩthinjage gũcoka rĩ pini nĩ no gũtirĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Akajira maithia agĩthi saluni. Nĩ ndakinya saluni we nĩ wakinya Kĩnyũthi. Ingĩaga gũcoka rĩ pini nĩ no kwĩna ciringi iko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndũkanetigĩre gĩkuũ. Ndũkanetigĩre bara. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre gũthũngũthio. Tondũ gũgũka kĩmũndũ gĩtaramenyete oho. Lebo-inĩ ĩno Saũlũ arĩ nĩ tayo Simeoni mũkurene arĩ. Onake arĩ mũgũ. Onake arĩ kĩ? Nĩ kũrĩ mekaga atĩa? Nĩ lebo ya kĩro. Nĩ lebo ya kĩroho. Tarĩu ndũgecirie atĩ
we mundu wa PhD no ugerio na kigeranio gia certificate ya 8 ukugerio na level ya githomo wakinya level ya Honorable Right Reverend Archbishop John Githile Nding'ori ndukugerio na kigeranio kia Pastor Karo ukugerio na kigeranio kia level iriku wakinya level ini ukugerio na level iriku. Bwana asifiwe sana. Tau ni ndigegerio na level ya Pastor Margaret. Ugai amen. Ona ndigegerio na level ya yaku. Ona we ndungegerio na level ya ucio muriganitie to mutiganainie githomo, mutiganainie mahinya, mutiganainie anointing, no ne ndamwambatiria anointing ine. Mwire fo iguru muno. Na ndahitha anointing ino thakame-ine ya Jesu Kristo. Nama ne ndamuhitha inyue mutigo kinyereka, inyue mutigo kinyereka, ne ndamuhitha. Amen. Hallelujah. Amen. Otoria Ngai atoraga muoyo, inyue mutikuonekana, ne ndamuhitha na mutigo kua. Ona ni mwetereire ngue mwetereire chwakwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jari ni tugucenjia rwimbo ithe na ithe twetagwo Nding'ori ici ikaraga ona rwatungeirwo gwitu Nding'ori ni baba mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akiaria kiuga ona korwo no nditie no nditeire ni tondu wa mwathani, ona korwo no ndiigue no ndeiguire ni tondu wa mwathani. Kanitha wa Theophilus amokerai hinya mwerũ, amokerai ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ũtarĩ na gwa kũinia wĩogerie tu ũinie mahĩndĩ, tondũ Ngai nĩ akũruta thĩna-inĩ, nĩ akũruta rũkũngũ-inĩ na akũruta mũgũnda akwerekeirio thamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Saũlũ wanena rũkũngũ rwa mũgũnda no menye kwarĩ hĩndĩ ya ndoro. Ugai amen. Kana tuge kwarĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, ũmenye akorwo nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ arĩ na rũkũngũ nginya magego, okorwo nĩ hĩndĩ ya ndoro arĩ na ndoro nginya thithi. No Roho wa Ngai ndwarũthereirie Saũlũ ũrĩa atariĩ. Roho wa Ngai ndwarũthereirie kũrĩa Saũlũ ekumĩte. Ngai ndekũrũthereria kũrĩa ũkumĩte. Gũtiramakania ũtigire kũhana atĩa. Amũkĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Na nĩ wona andũ angĩ ũrona haha ugai matigire mahingĩrwo nyũmba to last month matiarĩhĩ. Ngai ndarona nyũmba hinge, Ngai arona mũrango ahingũrĩte, Ngai arona mũrango ahingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mwĩtĩkie ndĩ kũũru githĩ ndiũkaga haha mũkona ahunjia magĩthiũrũrũkĩria nĩ ũndũ wa guoya matingĩo to matingĩenda gwĩtanio na nginya Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani nĩwe twĩkire hocimeni kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ Roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ, Roho wa Ngai ũrogũkora. Maũndũ marĩa ũtigire na thutha matiĩgiria Roho wa Ngai agũkinyĩrĩre, matiĩgiria Roho wa Ngai agũkore, matiĩgiria riri wa Ngai wonekane, matikũgiria ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyita 6 atĩ ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ Mwathani. Ona itarĩ nacio magarũrĩra merĩ, Roho wa Ngai ndanaga gũka, ndanaga kũhingũra mĩrango. Marima marĩa moima menje, Roho wa Ngai nĩ athikĩra Isiraeli. Ithuke iria ciuma barabara, Roho wa Ngai nĩ aciehereria Isiraeli. Nĩ wehererio ithuke ciothe, nĩ wehererio gĩkuũ,
nĩwehererio gũkũrwo maitho tondũ roho wa Ngai nĩwoka igũrũ rĩa Saũlũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mbuĩrĩ ekugagwo kũrĩa Jabeshi Gileadi yathirĩire haha Gibea kwĩ mũndũrũme woimana mũgũnda ũtahana na ũtatariĩ oka thikĩrĩria aigua kĩrĩro na mũkayo ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo arahũka. Roho wa Ngai oka, Roho wa Ngai aharũrũka, Roho wa Ngai aromũharũrũkĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kũrĩa kuume kana kũramakania, gũtiramakania kũrĩa gwĩkĩte atĩa. Na rĩrĩa roho ũyũ wa Ngai okire igũrũ rĩa Saũlũ aririkana Mũisiraeli akĩona na ritho rĩmwe ta bigithiki ya Rubeni. Ugai ameni ya Apostle Rubeni nĩyo ndĩroiga. Ritho rĩrĩ niĩ nĩ ndĩmĩroraga wega. Athikĩrĩria aimagine Mũisiraeli ritho rĩake rĩkĩrutwo igongona kwa ngoma. Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, akĩmenya maitho ma Mũisiraeli matigũkũrwo. Ũtũũro wanyu ndũgũthũkio, ũtũũro wa kanitha ndũgũthũkio, hinya wa kanitha ndũkwagithio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No nĩ thutha wa roho wa Ngai amũkĩrai roho wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga akĩiyũrwo nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ mũhunyo nĩ ekũiguo. Mũndũ mũhunyũku no aiguo. Ekũiguo matu-inĩ, ekũiguo kũrĩa kwagĩrĩire. No mwage kũnjigua nĩ hunyo wakwa, atongoria no mwage gũthikĩrĩria nĩ hunyo wakwa. Baba ndarĩ cibu handũ ona ndoimĩte athurĩtwo ciamani wa mũnanda, no nĩ ndirikanaga hĩndĩ athurĩtwo turecera wa Macakaya ciringi 6 ikĩaga. Haleluya. Na agĩcirĩha. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai twĩtaga agoka, kwĩ Ngai twaragia nake agathikĩrĩria, kwĩ Ngai twĩtaga noigire nĩ aroka. Ũyũ Ngai nĩwe tũkũgoca, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũnenehia tondũ nĩokĩte. Ambararia Ngai ũyũ, goca Ngai ũyũ tondũ roho wake arĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Ugai amen. Amen. Twĩra-inĩ ya kaigana ya mũgwanja ikarai thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ bishop nĩ wĩtungata wale mũikare gũkũ gũthũkĩte mũno Kenya. Bwana asifiwe sana. Wehe maĩ na wale mo Ngai akũrathime. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana, twĩra-inĩ ya kaigana ugai nginya Pastor Dani ũrĩa wonekaga haha mbere ekũrĩa thutha nĩgetha kũngĩhana ũkaratwe gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Tũmaigũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, na nĩ Jesũ rĩaku wĩgũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ nĩ mecirio nĩ maũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru Kenya. Twĩra-inĩ ya kaigana
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai haya teke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Na rĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩkora na hinya mũno aigua ndeto irĩkũ? Agĩcinwo nĩkĩ? Nĩ marakara? Nĩ marakara? Haya, mũndũ warakara nyitaga kĩrĩa kĩhakuhĩ gĩgatinangia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakuhĩrĩrie mũtumia arakarĩte na kahiũ ka nyeni tondũ ahota gũkera ke. Kana tiguo. Ĩni, we. Wane mũnyaka ũyũ wakwa atakuaga atakeraga. Agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe, agĩcitinangia icunjĩ, agĩcitwarithia na andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa, akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagara arũmĩrĩre Saũlũ na Samueli, ũguo na ũguo ndegwa ciake. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya, umĩte ha? Umĩte ha? Guoya umĩte ha? Magĩkiumagara ta marĩ o mũndũ ngwatanĩro ya ma itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ ĩmwoyoetĩirwo rĩrĩa ũturĩtie ndũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo ireruo akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ ĩmwoyoetĩirwo ũhoro wa roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo ireruo akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ ĩmwoyoetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makĩgĩa ngwatanĩro ta marĩ mũndũ ũyũ, makĩgĩa ngwatanĩro ya ma na matiarĩ na ithe, magĩtuĩka kĩndũ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya, twĩra-inĩ ya kanana, nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki, nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 30,000. Ugai ameni. Makinya itũra rĩrĩ rĩa Bezeki, Saũlũ akĩona macokanĩrĩrie na amenye namba yao. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩra andũ acio mareketio kũrĩo atĩrĩ, ĩrai andũ a Jabeshi Gileadi ũũ, rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte-rĩ, nĩguo mũkahonokio. Nao arekio acio magĩgĩthiĩ makĩhe andũ a Jabeshi ũhoro ũcio, nao magĩgĩkena. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa ihonokero nĩ rĩrĩ, tũbatiĩ gũkena na gũcanjamũka na kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, tondũ ũcio, Bwana asifiwe sana, tondũ ũcio andũ acio a Jabeshi magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũroka kumagara tũke kũrĩ inyuĩ mũtuĩke o ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Mwathani arogocwo mũno. Ndona Pastor Dani hathi nako. Toka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toka Pastor Dani, toka haha ũguo nguonie. Ũyũ nĩwe Saũlũ wi na nĩ ũrenda gũtũtongo. Andũ acio makiuma Saũlũ thutha. Ndamwĩra nama inyuĩ nĩ tũgoka rũciũ, no moimĩte ha?
macio maitho maitũ mũtikuona. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ moimĩte Saũlũ magĩire na ũrũme tondũ roho wa Ngai nĩ wagĩire igũrũ rĩa Saũlũ. Ona atumia marĩ thutha wa arũme. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa mũraihu gwĩ Saũlũ agakumĩrĩra ndakae kuone tondũ marenda Saũlũ oneka. Ndakwĩra nĩ gũka tũroka no marehitha nau. Ndakwĩra inyuĩ andũ a Jabesi Gileadi nĩ mũgũtwĩtĩkia. Mwatuonete ũtukũ no me thutha. Bwana asifiwe sana. Na me haha thutha menye no mararia ũũ na mũgetia maitho na mũtingĩconoka. Nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma nĩ mũgũtwĩte no nĩ maroneka. No uroneka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa akuhĩ maragia ciugo 10 makĩambĩrĩria kĩa mbere me haha mũgetia maitho. Mũgetia maitho ma mũthuri wakwa. Kwa jamaa kwa ndingĩneana no matirone. Bwana asifiwe sana. No uroneka tondũ thĩinĩ wa roho mũthe. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgame. Tamũrore ũmume thutha mwĩre na ndũngĩconoka. Na hacu no getia maitho. Rĩu kwanja atumia mabatiĩ kuma mwarĩ wa ithe witũ thutha ũyũ mũraihu mũtungu. Ũka haha. Tũkiugia basi nĩ mũtumia wa Saũlũ. Na mũtingĩconoka. Atumia arĩa akuhĩ methu maitho daimono ici. Bwana asifiwe sana. Na mũtingĩigua. Na mũtingĩigua. Mwatuonete tũkĩhĩtũ no ũroneka. No umĩtwo thutha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa iguoya. Bwana asifiwe sana. Mekagĩra Saũlũ haha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa igua. Bwana asifiwe sana. Tamaka mũthamaki ũcio nĩ arageretie. Na nĩwamenya nao andũ arĩa metagwo Divina na nĩ ndĩronetio tũgĩtio maitho Saũlũ. Nĩ ndĩronetio kanitha ikĩhi. Nĩ ndĩrarotete gĩthiri agĩthira. Haleluya. Nĩ hĩndĩ gĩthiri ambĩrĩria wĩra. Nĩ hĩndĩ kanitha wambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Divina ikarota. Haleluya. Ndĩrarotete tũkĩrĩa mũcere gwaku gĩthire. Ũtũire ũrĩtwo. Ugai ameni. Ona nĩ tũronete mũhagĩrĩte mũtungo na gĩthaburia kĩnene ndĩrarigwo nĩkĩ. No me thutha wa Saũlũ. Menyai kwĩ roho ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe mathire moimĩte Saũlũ kĩ? Mwathani arogocwo. No manuguna. Atumia arĩa akuhĩ moimĩte mũtumia wa Saũlũ kĩ? No ndakĩrĩ mwandĩke nĩ Biblia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makiuma Saũlũ thutha kaitũ ikare thĩ marĩ ngoro ĩno. Marĩ ta mũndũ ũyũ. Na matarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Haleluya. Makĩra andũ acio a Jabesi Gileadi ihonokero rĩanyu nĩ ikinyu. Kanitha wa Ngai. Kanitha nĩ wohorwo. Kanitha wa Ngai nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Saũlũ athomera watho tondũ arĩ mũthomu mũno. Ndahatĩrĩirie kanitha wa Petro na ndahatĩrĩirie kanitha wa Jakubu. Matwaranaga na Luka arĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Twĩra-inĩ akaigana? 10? Bwana asifiwe sana. Tucokerera-inĩ 10 tondũ ũcio andũ acio a Jabesi magĩkiuga atĩrĩ rũciũ nĩ tũro kumagara tũke kũrĩ inyuĩ mũtuĩke o ta ũrĩa mũkona.
Bwana asifiwe sana. Andũ amambia kwĩihũria tondũ he mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ, he mũndũ ũrũgamire ithenya-inĩ, he mũndũ roho wa Ngai okire amũkora agĩa na marakara maingĩ na atuĩka wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ Saũlũ akĩroka kũnuna ita agayanĩtie andũ ikundi ithatũ, nao magĩgĩthiĩ magĩkinya kĩraro-inĩ kĩa Amoni thĩinĩ hĩndĩ ya ituanĩra rĩa arangĩri ao rĩa rũcinĩ, makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao me hamwe. Nĩ mũrathondeka? Ngai amũrathime. Nĩ mũnjĩciragia wega. Teginya mũtwe. Ingĩaga gwathĩka ũngĩnjĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, ona arũme makĩihũria na gũkũ bara, makinya kũrĩ atumia nĩ kũhore. Ũguo wonaga ndĩ ũrũme reke ngwĩre he harĩa nginyaga ngaki, ndikoimwo gakima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ Paulo, mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩnuna ita rĩake, na makĩambĩrĩria mbara, makĩharagania cikaro cia andũ acio, makĩhurunja andũ acio, ndũngĩonire mũndũ maratwarana marĩ erĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai tũharaganĩrie thũ ciage kũiguana, ihutatanĩre, ciaikarĩra metha ikaharaganio, ciaikarĩra ita ikamahiũhĩra, ona hage mũndũ megũtwarana marĩ erĩ makĩarĩrĩria kanitha wa Ngai magĩciria ũrĩa mekũũnina. Twatia kwaga kũiguana na kwaga ngwatanĩro kũrĩ arĩa marĩ ũthũ na wĩra wa Ngai, na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Saũlũ ateithĩtio nĩ roho wa Ngai akĩharagania na akĩnuna ita, andũ acio othe makĩharagana, hationekaga mũndũ maratwarana. Bwana Pastor Daniel thire ũmũthĩ ma arora no kaitikuo toko Ngai ona nikono no ndĩhithaithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wa Saũlũ, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩharagania ita, andũ aya magĩthiĩ gũtwarana, ũcio agathiĩ ũguo, noyo akainũkĩra mũka. Magĩthiĩ kũhana ningĩ ta megũtũngana, matwarane makinya merĩ, makorania nĩ Saũlũ. Mũndũ agathiĩ na njĩra. Ũguo nĩguo Ngai ekũharagania arĩa marĩ ũthũ na kanitha. Ngwatanĩro nĩ kwaga icirĩro-inĩ rĩao, hinya nĩ ũkwaga mĩcemanio-inĩ yao, na wabici ciao tũtiraciĩtigĩra, twaciruga twamarutũrũra kuo, mage kũiguana nginya rĩrĩa mariuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Marĩtũnganaga magaikara thĩ atĩ manyue gaca, mũndũ agatiga gake agethiĩ. Tharĩkĩ ũtarathiĩ na kũrĩa uma, Mwathani arogocwo. Mũndũ agatiga gake agethiĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũĩrĩire andũ a Isiraeli kũrĩ mũthamaki wetagwo Nahasu, kũgerera moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Saũlũ, kũgerera maguta-inĩ ma mũndũ wetagwo Samueli. Ngai ndũgaconorithie maguta ma kĩgongona gĩkĩ, na ndũgaconorithie maguta marĩa tũitĩrĩirie, ndũgaconorithie wĩra ũrĩa tũrutĩte. Twaharagania mĩcemanio yothe ya andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra waku, twamahũrithania mage kũiguana, arĩa matũmĩtwo gũkũ matuĩrie na mandĩke riboti, tondũ yambagĩrĩria kuma harĩ headman, ĩgoka harĩ cibũ, ĩgoka wabici ĩyo ĩngĩ igũrũ, ĩgathiĩ wabici iria nene,
ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai haragania wabici ici, wĩ Ngai haragania mĩcemanio ĩno, wĩ Ngai haragania itũngano ici. Reke andũ aya mage gũtwarana erĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Kai mũnogire. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũtikinogete nĩ wega, nĩ ngũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao, gũkĩaga andũ erĩ ao. Ũguo nĩguo Ngai arũaga mbara. Haya, raini ya 12. Nao andũ magĩkĩra Samueli atĩrĩ, ũrĩa woigire atĩ anga Saũlũ nĩwe, ũrĩa woigire anga Saũlũ nĩwe ũgagĩtũthamakĩra rĩ, no nau tarehei andũ acio tũmorage. Saũlũ tondũ ndendaga gũita thakame hĩndĩ ĩno, hĩndĩ yake ya gũita thakame ndĩakinye. Bwana asifiwe sana. Moko make no mahiũ, maguta no mahiũ. Akiuga atĩrĩrĩ, nowe Saũlũ akiuga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩgũkorwo ũmũthĩ Jehova nĩekĩte ũndũ akahonokania thĩinĩ wa Isiraeli. Saũlũ agĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũgũkua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ nĩ hinya ũkuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ũtoranio kuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Saũlũ akiuga, kaĩ mũtanona ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire? Tũharaganĩtie thũ, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũtwarana marĩ erĩ. Na tiga ũguo, maitho manyu marĩa mũgwĩtagio matinaneya. Katũkĩbatiĩ gũita thakame nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhonokia hamwe na ciana cianyu. Ngai arotũhonokia, Ngai arotũhonokeria kĩgongona-inĩ. Mwandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 nĩgetha ngĩrĩkie. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩra andũ atĩrĩ, ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. Ugai ameni. Haleluya. Tũthiĩ tũkerũhĩrie. No woiga, no waria, nĩgetha Saũlũ agekĩrwo kĩ? Hinya ahote gũthamakĩra. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe magĩgĩthiĩ Giligali, magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kũu Giligali mbere ya Jehova, na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩgĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ugai ameni. Rũgama na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩrĩa wĩnarĩo rĩambararie na igũrũ na guoko gwaku kuorĩo. Wĩre Ngai, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa Giligali. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩrĩa ngũrũgama narĩo, rĩa kũmomora magongona mothe maharĩrĩirio nĩ Nahazu. Nĩ ngũmomora magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakinya Giligali. Ũndũ ũyũ ũgĩconfirmwo nĩ Ngai na njĩra ya andũ aya kũruta magongona ma gũtĩithia Ngai. Ndũkaigue hinya kũruta igongona rĩruo na igongona rĩngĩtĩithia Ngai, nĩgetha wĩra ũyũ ũkamirikĩke na wĩra ũyũ ũtĩithie Ngai. Wanyita igongona rĩaku na guoko kuorĩo, ũke ũkiugaga nĩ roho wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai wonekanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ roho wa Ngai. Tũtigũita thakame ithuĩ, tũtikwĩrĩhĩria ithuĩ, tũtikwĩra na ũru ithuĩ, no hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria. Mawĩko ma Ngai witũ marotũtongoria. Makĩgĩa na igongona rĩa ũiguano kũu mbere ya Jehova. Nake Saũlũ agĩconfirmwo agĩtuĩka mũthamaki. Nĩ agiririe Isiraeli rĩkũrwo maitho morĩo. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩake rĩa ndegwa.
iria tinangiria agĩcitwara mĩena yothe na yumaga rũhuho, agĩcitwarithia kona ciothe cia Isiraeli. Kĩgongona gitũ nĩ kĩa magongona, na igongona ũrĩa othe rĩmomoragwo na igongona, magongona marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ ago na aragũri, magongona marĩa arĩa maitĩte mbũri thakame na ng'ombe makĩgeria kũharagania wĩra ũyũ, nĩ twaharagania magongona mao. Ũkokiugaga nĩ roho wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ wĩhokeku wa Ngai, nĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na wanĩrĩra uge nĩ roho wa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia mũno, Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno. Siwezi bila wewe Yesu, mimi siwezi. Haya bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, kweli siwezi. Haya bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Oi, bila wewe Roho kweli siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Twasema bila neno lako kweli siwezi. Bila neno lako mimi siwezi. Ayaya, bila nguvu zako mimi siwezi. Bila nguvu zako mimi siwezi. Nasema bila nguvu zako Yesu siwezi. Bila nguvu zako siwezi. Thank you Lord. Rũgamai na igũrũ harĩa mũndũ arĩ. Uga thutha wakwa. Nao andũ othe magĩthiĩ Gilgali, magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kuo Gilgali mbere ya Jehova, na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ũguo nĩguo mũrĩkenaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwĩ gũkũ. Gĩkeno kĩu kĩromũiyũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndeherwo maguta. Gĩkeno kĩu kĩrotũũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩtikanagarũrwo na gĩtikanahunjie ngai ng'eni, gĩtikanainamĩrĩre andũ mena mwĩrĩ na thakame. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, wĩra wa Ngai ũtũũre ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩothe Theophilus, andũ rĩa Roma, Theophilus Church, gũtirĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church kana Theophilus Media Limited kĩrĩinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ngai nĩ tondũ wa ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩrarĩ kĩhinge, ndakĩhingũra ndagĩka-inĩ ĩno, ndakĩhingũra ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku, twetia gĩkeno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ, Mwathani ũgariũrane nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na wandu aria mohaga wira waku toria Ngai uturaga muoyo tuohora andu aya maririra kigongona-ini giki Jehova ukamaigua no kamathikiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru naguo wira wothe urutitwo muru wa guthukia wira waku aria maurutite Jehova confirm kiugo giaku thiini wa Akorinitho wa mbere 16 muraini wa 10 na muraini wa 13 ati aria mathuire Jehova marogwatwo ni kirumi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirindi giki ki moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi ndaria kirathimo iguru rianyu ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu mungikaingira kigongona giki mutengeretio mwathiriirio guthira mwanyitirira hia cia kigongona maundu manyu magacoka muoyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mungigoka mutengeretio ni mathiri Jehova Ngai aromuheaga njira huthu ya kuhota kuriha mathiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mungikaingira kigongona giki muri arwaru mutengeretio ni mirimu ukionyitirire cia kigongona uturie maru no hoere kigongona-ini giki murimu ucio gakuma no guthire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gikeno kia Ngai gitwaranage hamwe na inyui wega wa Ngai utwaranage hamwe na inyui ugitiri wa Ngai utwaranage hamwe na inyui na Ngai etikire kugarirana na aria maragarirana na inyui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tondu wa wega no tugi waku hinya waku ndawathiriria kuri andu aya ndathiriria kirathimo kuri andu aku ndathiriria torania kuri andu aku ndohora kigongona tikiohe kiugo giaku tikiohe wira waku ti muohe ni ndawohora na ndawohora muthenya barigici ndawohora muthenya barigici ni ndohora wira waku Ngai ni ndohora kirindi giaku Ngai ni ndohora igongona ciothe cia Theophilus Church Kenya yothe handu ya ruma mabururi mothe handu maruma thi yothe handu ya ruma thiini wa ritwa ria Jesu gikeno kirogia na inyui thayo wa Ngai urogia na inyui hinya wa Ngai urotwarana na inyui na wega wa Ngai uromumaga thutha kiugo kia Ngai kiromutongoragia ndamwehereria roho wa guoya ndamwehereria roho wa kumeneka ndamwathiriria wega wa Ngai na kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka ugai amen ugai turiohore ugai turiohore thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutoranirie muno na mumenye roho wa Ngai ari iguru ritu hinya wa Ngai uri iguru ritu wihokeku wa Ngai uri iguru ritu tandu kwi handu hakinyaga mundu akorwo ni thayu mundu akaga gikeno no roho wa Ngai ni atumagiriria muthenya wa Tuesday jikarite gwakwa nyumba hau uguo thi nginyuaga cai ni ndaiguire ta ngurwo ni hinya mutumia wakwa kihunjia studio tokimia kidina igira muno no Ngai witu akindumira ndutura thiini wa nyumba undu wa kumakania muno ndiamenyire yaingiriire ku ni ndimioete video ndiamenyire yatonyeire ku no jikarite uguo nginyuaga cai igiuke githakira haha ngikamenya ni batie kumioya video ni athiite na kanyita haria katanini no ndakimioire haria ndakihotire na riria yaingirire thiini wa nyumba na ndamirorera ngeigua ndagia na thayu ngeigua ndagia na gikeno ngeigua ndagia na umiriru ngira Ngai ni ndetikia uria Elija atwaragirwo gia kuria ni igogo uguo niguo ngira Ngai niwe nguturira ndutimenyeka ithu tutireithagia ndutura John wakwa nginya na nyau ndari uguo uhoro wa kurithia nduri thiini ukoragwo thiini wa mamu wao na kuria arareithiria ti guku
no nduture gĩũka kĩrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Ndabocirwo kũmũrũgamia amba ũtige kũhunjia mboheo rwĩmbo, wambe ũke wone mawĩko manga. Bwana asifiwe sana. Wambe ũke wone thayũ ũrĩa Ngai arekereria thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Thayũ ũkĩonekana, ona tũkĩambĩrĩria kwerũha, tũkĩambĩrĩria kũrĩa, ona nĩtũrongereire kilo na thikũ icio. Mwathani arogocwo tondũ nĩtwamenyire Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmenya thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na yacokire gĩthiũrũrũka nyũmba yothe na yarigĩrĩirie he mũirĩtu wa wĩra, kana tiguo? Nekĩmũmba mũtwe tondũ arĩ na gĩtambaya kĩa white. Ngiuga thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na ti iroto na ti kĩoneki, nĩ ũndũ wĩho. Mwathani arogocwo. Tũkĩnyihĩria Ngai, tũkĩgoca Ngai, tũkĩra Ngai nĩtwetĩkia ona kanitha ĩngĩhingwo tũtikwaga kũhunjia, tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku ti kĩohe. Thayũ ũcio tũrĩ o naguo na nĩguo twamũgaĩra, ũkatũmagaĩra thayũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ gĩkeno kĩonekanire, nĩ ũtorania wonekanire mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩamũkĩre thayũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Thayũ ũcio warekereirio hana ta ndutura thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ, na arĩa matetĩkagia mwenda kuona video no mũkũmĩona. Thayũ ũcio nĩguo twamwathĩrĩria, thayũ ũcio nĩguo twamwĩtĩria. Onaguo bũrũri wa Kenya twawĩtĩria thayũ, thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twetia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Amũkĩrai thayũ na hinya mwerũ, amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre thayũ ũrĩa wokire igũrũ ritũ tariĩ ta ndutura, na noguo wonekanire thĩinĩ wa River Jordan. Jesũ agĩkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Na twarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoya na inyuĩ ciumia igĩrĩ, ngiuga nĩ ndahinga mĩgomo na ngĩra Ngai arũthĩrĩrie moko ma Mũlawi, na gũtirĩ mĩgomo ĩkũiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ mbara ĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndaria thayũ thĩinĩ wa makanitha, ndaria thayũ thĩinĩ wa icagi-inĩ, ndaria thayũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa matũgĩru na marĩa matarĩ matũgĩru. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria thayũ kũrĩ media house ciothe, ndaria thayũ kũrĩ social media othe, arĩa marĩtie wega witũ, arĩa marĩtie ũru witũ. Ndaria thayũ igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa mũtwendete na arĩa mũtũthũire. Ndaria thayũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa nyũmba itũ. Ngai agĩtũtũmĩra Roho Mũtheru ũtariĩ ta ndutura ũgĩtũhe thayũ. Hinya ũcio ũgĩũkĩra, Roho ũcio ũkĩarahũka, tũkĩmenya Ngai ndatũtiganĩirie. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ona kũrĩ ndungata yake ndetia thayũ, kũrĩ Reverend Rachel ndetia thayũ, kũrĩ ndungata ya Ngai ndetia thayũ, kũrĩ athuri na atumia ndetia thayũ, kũrĩ anake na airĩtu ndetia thayũ. Hinya wa gũtoorania ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ amũtooranĩrie na mwamũkĩre thayũ wa Roho Mũtheru, mwamũkĩre hinya wa Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mwahonio, arĩa mena mathirĩ nĩ mwarekerwo. Ngai nĩ ekũmũhũthĩria njĩra cia kũrĩha mathirĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church Kenya yothe handũ ya rũma, mabũrũri mothe ma nanja, arata aitũ, andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndario thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa atariĩ. Anĩrĩrai muge thayũ, ugai thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ, thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ. Ũcio nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcio nĩguo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mũndũ wothe ũthiĩte maru-inĩ agathaithana nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona gĩkĩ, ũrogĩa na thayũ.
urohotanirwo ni Ngai, urogea na hinya wa Ngai, urogea na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aria maritie uru Ngai amarathime, aria maritie wega Ngai amarathime. We niwe wiui, aria makenete Ngai amarathime, aria maiyuritwo ni roho wa marakara ta Saulu Ngai aromuteithia na muhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari na roho wa uiru, uiru ni uragaga ni kunina uninaga, Ngai arokuohora ndugakue utakinyitie matuku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime na akuhe thayu, na ni wega ni tondu nduheaga stress wira-ini, na nino ngakuheaga thereria andu ayo merani ni ngoragwo nguohorete utungate Ngai. Mwathani arogocwo muno, utungate na hinya thiini wa ritwa ria Jesu, na ndukwandikwo ni arume, ureke wandikwo ni Ngai, na ureke ngwandike tondu ndiremetwo ni gukuriha. Uga ameni. Gogoca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa me matheru, tondu we wiki agĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ no. Oya moko igũrũ uge we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki ũnene wa ita ekũgũrania na ndakũgũca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki ũnene wa ita ekũgũrania na ndakũgũca. Aya mũnene wambire thĩna na kĩongo igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩre mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoca. Aya cokere uge wambire thĩna na kĩongo igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩre mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoca. Tuge aya we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki ũnene wa ita ekũgũrania na ndakũgoca. Aya we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki ũnene wa ita ekũgũrania na ndakũgoca. Aya geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, ndũgeithie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, ũcio wĩ thutha. Haleluya, wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Haya, rudia Yesu kidogo. Haya. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Baba. Piga makofi ya juu. Makofi. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi. Baba, ninajua
Angalia mwenzako sasa, angalia mwenzako, mwambie hivyo. Ukiona ninaiba iba moyoni nimempata Yesu. Oh, ukiona ninaiba iba moyoni nimempata Yesu. Haya, mushikie kita sasa. Haya, twende kita yako sasa. Haya, tunapiga Mungu wetu saruti sasa. Haya, hivi sasa. Haya, saruti ya Yesu. Atembea kidogo, tembea mahali uko, tembea. Baba, naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe. Maisha ni mwangu, naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe. Ligia shetani kidogo, mfanye hivi. Ligia shetani kidogo, mfanye hivi. Nitembee nawe, nitembee, nitembee nawe, nitembee nawe. Milima na mabonde naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe. Tembea, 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 tembea na Yesu. Aibisha shetani sasa. Mfanye hivi. Tuweza shika kiuno. Haya, haya, tunatembea na Yesu. Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe Baba, nitembee nawe. Milima na mabonde naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe. Haya, twende. Haya, 1 2, tuone hivi sasa. Oh, negwo deinaga. Tuime sasa. Lukia Yesu. Eja kugai.
chini wapi? Na Yesu wapi? Juu sana. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu kwa dakika moja tu. Mwambie asante, amekupa nguvu, amekuwezesha ukafika kwenye madhabahu. Si jambo la kawaida, neno la Mungu limekunenea. Mshukuru Mungu tu kwa dakika moja. Asante Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kutukuza na liinua jina lako takatifu. Asante kwa kuniwezesha kufika kwenye madhabahu yako Mfalme. Nimelisikia neno lako, umenena na moyo wangu, umenitia nguvu. Neno lako limenielimisha, limenipa nguvu, limenipa ufunuo Mfalme. Limenipa Mfalme hata ufunuo wa kuelewa maneno na kuelewa hali ilivyo Mfalme. Na kushukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa kunena na moyo wangu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu umemwachilia mahali hapa. Tumehisi nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru na kuliinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na hata shukrani, ni kwa sababu unastahili. Asante kwa kuwaleta wamama, wazee, vijana, watoto wachanga. Tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya askofu amenena neno, umemtumia. Asante, na mficha kwa damu ya Yesu Kristo, na nena baraka za Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Ngai witũ atũteithie ke tũikare thĩ hanini tu nigetha tũrĩkĩrĩrie. Ngwendaga bishop atanahurũka twambe tũhoe harĩa andũ mara requestĩte mahoya nigetha tũkorwo tũkĩhoya nao. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Nyina Marirũ ndũgĩũke tũhoe nawe eha, na nĩ tũkwendaga kũhoya na mũirĩtu ũngĩ. He mũndũ ũroigĩte nĩ ekwenda kũiyũkia kana gake ũmũthĩ karehe, na he mũndũ nake wĩtagwo atĩa, Susan Wanjiru. Susan Wanjiru nĩtũrarĩtie nawe no ũke bishop gĩũke nĩgetha ũkĩhoere nyina Marirũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Na Susan nĩ egũka, no ũcio ũrenda kũiyũkĩrio kana. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ndanengerana nyina wa Marirũ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndatheria mwana ũyũ akuĩte thĩinĩ wa nda yake na thakame ya gatũrũme. Ndahitha mũtumia ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamũhoera thayũ, ndamũhoera hinya mwerũ, akĩohoka tondũ mahinda make nĩ makinyu. Jehova mũhe mwana na thayũ, mũhe mwana na gĩkeno, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũiguĩrĩre tha. Arĩa marutaga magongona ma ciana nyinyi mathibitarĩ-inĩ, ũyũ mwana mũtikũmuona, nyina mũtikũmuona, nĩ mũhithe na agatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Saitani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa nyina wa Marirũ, na igũrũ rĩa andũ arĩa othe megũkorwo makĩohoka ihinda rĩrĩa gũkorwo akĩohoka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ngai ndanengerana Susan Wanjiru moko-inĩ maku. Ndaregana na ataki ĩno ĩatakaga mwĩrĩ wake ya thigino. Ndatuaga mahinya na mothamaki mothe ma ndaimono. Ndatharũrũkania mũbango wothe wa Saitani. Roho wothe mũũru ũrĩa ũtũmaga mũndũ anunge thakame, ndatheria thakame ĩno na thakame ya gatũrũme. Ndatheria thakame ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga Susan nĩ muohore, na magongona mothe mangĩkorwo manarutwo igũrũ rĩake nĩ tũmagũithangĩtie thĩ na tũkamũinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa rejection. Ndamũtigithũkania na magongona mothe ma kũmũmena, kũmuorota na kũmwarĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Njoera mwana ũyũ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩra ya andũ othe. Wani mwaki. Cũcũ wa kana koriganĩirio. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku twanengerana mwana ũyũ moko-inĩ maku, twamũtheria na twamwamũra na thakame ya gatũrũme, twamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Atamũnyite wega. Twatheria mũtumia ũyũ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmuohora na thayũ. Nĩ ũmũtigithũkanĩtie na ruo, ũkamũtigithũkania na kĩeha na maithori, ũkamũtigithũkania na matandiũkũ ĩtariĩ yakwa ngoma, ũkamuohora na ũkamũhe mwana. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩiyũkia ciana akiuga ciana nĩ irekwo ciũke kũrĩ we nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ warĩa mahana ta ciana. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Agĩcoka akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, akĩmũrathima akĩmũigaigĩrĩra moko. Amũkĩra mwana ũyũ Mwathani, theria mwana ũyũ Mwathani, wĩgocithie na mwana ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndanengerana mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip Gathua. Ũyũ nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio harĩ mũtumia wake. Ndatheria mũthuri ũyũ na thakame ya gatũrũme na ndamũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, gũtekũmakania magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩake, gũtekũmakania mũrimũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Thakame ya Jesu nĩ mũigane. O harĩa arĩ Gathua ndario therio nĩ thakame ya gatũrũme, na ndetĩkia nĩ wohorwo na nĩ wahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Twĩna andũ maroimagara. Grace Roman najua wako hapa na Milka Gitau. Ũkaitũhoe nĩ tondũ wa thabarĩ yanyu nĩgetha tũtikae gũthũkia mathaa mũno na mũhiũhahiũhe. Bwana asifiwe sana. Njũĩ rũgendo rwao nĩ rũkũrire na nĩ njũĩ Ngai kujeni tu hapa. Bwana asifiwe sana. Manegera microphone. You have to say hi to the people of the Lord, okay? Yeah. Hi, Emily. How is you? You are good. Say hi to the church, okay? Okay. Manegera microphone. Oh, sawa. Continue. Hi, everyone. My name is Kate Jerry, and I'm from the UK. Amen. Semeni, amen. Mwathani arogocwo. Kanisa wa Jesu Kristo. Hamarĩtwa nĩ Milka Gitau. Ngoragwo ndĩ mũcirika wa online na nyumĩte UK na nĩkuo ndungataga. Amen. Ũrairũhĩrwo wega. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Grace Njeri Loman na nĩ nenda Jesu. Na nĩ sister ya Milka Gitau. Hi, Waja. Hi. Say hi to the people of the Lord, please. Hi, and you say something good to the church, okay? I'm here behind you. Hi, everyone. I'm Cynthia Wanja, and I love the Lord, and may God bless you all. Amen. Amen. Hi, I'm Leonie Wanja. Praise the living God. Amen. Amen. Hi, I'm Amelie.
Yeah. Also, was soll ich sagen? Say something. Also, praise the living God. Amen. Amen. God bless you. Reverend, kuja uwaombe uweze kuwakabidhi mikononi ya Bwana, ni tondu ni njui ama no megũkorwo makiumagara tutikae ukimoha muno. Ino nĩ ana gũkũ. Nĩ meno nĩ kũhana irũngu. Raina gũkũ. Mfalme mtakatifu, Mungu ishie milele, tunalitukuza na tunaliinua jina lako. Amen. Nakabidhi familia ya Milka, nakabidhi familia ya Grace mkononi mwako, na nena baraka juu yao na wazingara kwa damu ya Yesu Kristo, na sifa na utukufu zikurejee Mfalme. Asanteni kwa sababu ya siku ambazo wamekuwa katika nchini Kenya. Wazidi kuonekania Mfalme, na wanapojiandaa kurudi makwao, tunawazingara kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako katika Zaburi 23 ya kwamba wewe ndiye mlinzi mwema, hebu kawalinde usiku na mchana. Mfalme mtakatifu, ni kwa sababu unastahili. Ndege watakayoenda nayo Mfalme, tunaitakazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme mtakatifu, hebu kaandaa na hebu ukamtuma malaika wako mtakatifu akawa pamoja nao Mfalme. Wabariki Mfalme, na nena baraka juu yao, waonekanie Mfalme. Wabariki, ni kwa sababu unastahili. Tunakuinua na tunalitukuza jina lako na tunalikuabudu, ni kwa sababu unastahili. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako liabudiwe. Asante Mfalme. Bariki uzao wa tumbo yao Mfalme, na barikisha watoto wao. I commit their children in your able hand, O God, and I speak total blessing upon their life, O God. May you bless them, Jehovah God. May you guide them, Jehovah God. May you give them protection and security, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus Christ. May you watch them, Jehovah, when they are going out and when they are coming back, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. May you command your angel to guide them, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. We are so humbled and we are so honored before the throne of your mercy, Jehovah God. Jehovah, for connecting us with them. This is a divine connection, Jehovah Lord. Help us, Jehovah Lord, to dwell in peace, mighty Father, and also to honor and to glorify your holy name. Thank you for everything. We don't take it for granted. For them visiting our church, Jehovah Lord, we don't take it for granted. We speak blessing upon their lives, oh God. May you bless them, Jehovah God. Even academically bless them, Jehovah God. May you give them knowledge. May you give them wisdom, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. I pray for discernment spirit upon their lives, oh God. Help them to understand your word, oh God. Jehovah, mighty Lord, because you're worthy. I thank you and I give you the glory. For it is Jesus' name we do pray and give you thanks. Amen. Amen. God bless you. Amen. Thank you. Wacha tuwapake mafuta. Si nyinyi huwa mnapokea mafuta mkiwa kanisani? Naya ni yake. Kujeni hapa.
cia Ngai. Haijawa rahisi fika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 mkono wa Mungu umenibeba, umetubeba, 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 mkono wa Mungu. Haleluya. Mahurire iruhi rwega na muge marathimwo ni Ngai. Ngai muko marathimo uguo na mutongorio ni Ngai na nitumwendete. God bless you. Ndugĩũke ũgĩthiĩ na mbere na niĩ ndarĩkia mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri na usalimie aliye karibu naye, mwambie nimebarikiwa. Mwambie pokea baraka katika jina la Yesu. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Tutanarĩkĩrĩria ibada. Maybe uko mahali pale na ungependa kuokoka ama ungependa gũcokerera Jehova Ngai, kuna huo wakati. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ kwenda kũhonoka, tutanarĩkĩrĩria. Mũndũ kwenda kũnengera Ngai mũtũrĩre wake. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia andũ aku, kũmagitĩra na kũmanekanĩra. Kĩtũhoe nĩ tondũ rĩngĩ kwĩna mũndũ wa online. We ũrenda kũhonoka wĩ online kana wĩ Theophilus television-inĩ, cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawagano makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndagũtĩĩa nĩ kanitha waku, arĩa mahonoka Theophilus television members, Theophilus online members, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magitĩre, marĩithie no mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana andũ aku na kũrĩ we, kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ uma na ibataro rĩ ngoro-inĩ thĩinĩ. Ndarĩneana na kũrĩ we. Ririkana andũ aku, ibataro rĩu rĩ hitho-inĩ ngoro-inĩ ciao, macerere. Ndahoya na kiugo gĩaku Jeremia 17:10 atĩ Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro, ũkahithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ aku. Maũndũ maya mahithe ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, mĩthiri ciao mekĩre Ngai, maririkane gomana na mabataro mao. Ndathĩrĩria kĩrathimo no ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathimĩra andũ aya kumagara kwao na kũhũndũka. Ndarathima atumia aya, ndarathima athuri, ndarathima anake, ndarathima airĩtu aya, ndarathima twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamekĩrĩra rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa me haha, arĩa me online, arĩa me TV-inĩ, monekanĩre Ngai. Na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩneana na kũrĩ we Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Na tondũ nĩ mĩeri 8 yathira, ũyũ nĩ mweri wa 9, mũtumia wothe wohire nda kuma Januari, mweri wa 9 nĩguo akoragwo akĩohoka. Na nĩ metereire ciana, either mahetwo na twa tũhĩĩ kana twana twa tũirĩtu. Na ithuĩ tondũ tũtikuĩte physical kĩrĩa children, tũkuĩte indo cia kĩroho. Ngai mũtũra muoyo, niwe tũtũrĩte tũrũmĩrĩire ithe witũ, Ngai witũ, mũthamaki mwene hinya wothe.
tukurumireire mweri wa mbere January, February, March, April, May, June, July and August, and now we are in September. Ndukareke tume moko matheri. Mieri ĩno 8 ndukareke mahu maitu ma kiroho moragwo. Ndukareke mahu maitu ma cioneki moragwo. Mahu maitu ma vision na ona dreams citũ ciũragwo nĩ arĩa tũthũri. Reke Mwathani ũtũteithie gũciarithia, tũciare kĩrĩa tũkuĩte. Arĩa maratũire marĩrĩte mieri 8 mweri wa kenda maciarirwo gĩkeno. Arĩa maratũire makuĩte ihuria mathirĩ, nĩrĩo rĩu twarĩrio na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ watũrĩhĩra mathirĩ maya, watũtua akombanĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa nyũngũ ciao itararĩ na maguta, ndigithũ ciao itararĩ mĩtu, Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa thamaki. Githĩ tiwe waciarire kũhetũkĩra ndungata yaku? Ndiwe watũmire Elijah ũkĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ rĩa Zerafathu nĩ ũthagathagĩte mũtumia kuo, akĩarĩria ndigithũ ya mũtu na ndigithũ ya maguta ndĩigana kũhũa kwa ihinda rĩa mĩaka 3.5. Na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai macerere makũmbĩ marĩa mahũĩte maihaihũrie nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ ndakũgoca na kĩo kĩrĩa gĩ moko-inĩ maitũ. Githĩ tiwe woririe ndungata yaku na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ũkĩũria Musa nĩkĩe nakĩo guoko-inĩ, ũgĩkĩhũthĩra. Na ithuĩ kĩrĩa twĩ nakĩo moko-inĩ mieri ĩno 8 twĩ mweri-inĩ wa kenda, wa kĩrĩa tũkuĩte gĩciarĩke, tũma Ngai kĩimbaimbe nĩ tondũ wĩ hinya, gĩkĩre hinya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Arĩa matarĩhĩte school fees, ũromaririkana no monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarathima ciana citũ iria ciacokire kiumia gĩkĩ cukuru, arĩa macokire primary, secondary, ona ciana iria cithagathagĩte cia universities, ona cia colleges, arĩa macokete na arĩa mathagathagĩte gũcoka, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ciana citũ ciothe cia secondary na primary, twaciereria thakame ya Jesu Kristo. Nginya arĩa a kindergarten twamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Zakaria 2:5 ũroirigĩra ciana citũ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Ndahoera ngoro ici thayũ, ndaciĩtĩria gĩkeno na ndaciĩtĩria hinya mwerũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku nene waku. Ngai ũrogocwo na wambarario no tũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai witũ na wĩ mũnene. Ndahoera ũngano ũcio ũngĩ watwĩtĩkĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru na Ngai mwene hinya wothe na mwene kiugo kĩrĩa kĩama, watwĩtĩkĩria no tũkagomana nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ njĩra wĩngĩ ũthondekire ya kiugo gĩaku, ũtigire nĩ kĩahunja thĩ yothe nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Arĩa maumĩte kũraihu na gũkuhĩ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Pastor Daneko, Ngai nyingĩ ũrire, Ngai witũ atũteithie na tũririkane na twĩke maũndũ mega. Tũgacokeria Ngai ngatho na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kwĩra ũcio ũngĩ thengio nĩ tondũ wa goka. Mwĩre Ngai amũrathime, ndũmũgeithie ũkĩmũrathimithia, mwĩre rathimwo nĩ Ngai. No mũini ũmwĩre we wĩrutagĩra mũno, we wĩrutagĩra mũno, nawe wĩ ngoro yaku yana,
ewe ngoro yaku yanarathimo nawe ũtungataga mũno ndũgame ewe ũtungataga mũno ndũmũrathime wĩre ewe ũtungataga mũno yawe ũtungataga mũno rathimo nawe wĩ ngoro ya gũtungata rathimo ewe ngoro ya gũtungata rathimo nawe wĩ ngoro ya gũtungata rathimo ewe ngoro ya gũtungata rathimo nawe nĩndakũhoera Ngai rathimo aya nĩndakũhoera Ngai nawe nĩndakũhoera Ngai rathimo aya nĩndakũhoera Ngai nawe we ũnyitaga mũno rathimo we ũtungataga mũno nawe we ũtungataga mũno rathimo we ũtungataga mũno na niĩ nĩndakũhoera Ngai rathimo nĩndakũhoera Ngai rathimo nawe Ngai arokũrathima rathimo Ngai arokũrathima nawe we wĩrutagĩra mũno rathimo nawe wĩrutagĩra mũno rathimo nawe wĩrutagĩra mũno Ngai wĩrutagĩra mũno haya wĩinie hanini haya twĩinie haya mũrathime ewe nĩndakũhoera Ngai rathimo nĩndakũhoera Ngai rathimo na niĩ nĩndakũhoera Ngai rathimo nĩndakũhoera Ngai nawe we ũrũgagĩra Ngai rathimo ewe ũrũgagĩra Ngai nawe wambararagia Ngai we wambararagia Ngai aya Ngai arokũrathima aya Ngai arokũrathima nawe Ngai arogũtũgĩria Ngai arogũtũgĩria ndukire mundu ucio ngirathimwo mwira wi wa bata na wi wa goro mwire no ririkana nduraruta sadaka na gicunjĩ gĩa 10 nduhingĩrĩirio ithandũkũ nĩ rĩhingũre no bahasha kuoya kana ũke wĩikĩtie ũguo to mũhaka woe bahasha na nĩ njũĩ Ngai wa muone kũmũrathima mũcemanio ũcio ũngĩ ũgakorwo ũrĩ mweri cigana 6 mweri wake wa 10 na nĩ tũrehoka Ngai atĩ nĩ tũgakorwo twĩ gũkũ jina la Bwana litukuzwe nigetha tugoce Ngai na tutĩe rĩtwa rĩa Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na tondũ roho wa Ngai nĩ agĩa igũrũ ritũ rĩ rĩu nĩ tumagare tũthiĩ tũkamenye mũndũ roho wa Ngai oka igũrũ rĩake acokaga toro acoka mĩrĩngĩti-inĩ acoka kuongerera burana rĩu tũmenye Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ ana kũrĩa kwa baba Kangangi atĩ thia ndĩthũire mũmĩoni takĩ torĩo mĩanagĩrĩ ũguo menye kĩrĩa wanĩrĩra na kĩrĩa wahurunja na kĩrĩa waharagania no kĩrĩoka kũ revenge wakoma nĩ thĩna waku Bwana asifiwe ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama twĩhande wega tũrũgame mahoya-inĩ ingĩra thikũ ithatũ ingĩra wiki ĩmwe ingĩra thikũ iria Ngai agũteithia ũhoere Theophilus Church Bwana asifiwe na tũhoere ndungata cia Ngai our bishop na our bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ndaigua monda kĩmũrathime
na mwende na mwike maundu mega na reke turikirerie na ndari 6 rugama na geithie mundu na we utarutite sadaka yaku mirehe na ni njui Ngai ni gukurathima na ni egugwika maundu mega ni tondu ni mutugi gicunje giaku gia 10 we utarutite rehe na Ngai witu ni gukurathima na ni egugwika maundu mega ndari ni 6 geithia mundu wega ciugo iria turikagiriria nacio cia kurathimana thank you ciugo iria turikagia nacio cia kurathimana ni ciugo ciaririo ni Jehova akiariria Musa akimwira atiriri aririe mundu wetirwo Haroni na ario ake amere ciugo ici ati uniguo mukoigaga hindi ria mukurathima ciana cia Isiraeli Mwathani arogoco na we na nie ni ithuĩ Muisiraeli wa muthenya wa umuthi uguo we deserve this blessing. Bwana asifiwe. Ni turadiserve kirathimo kiriko kirathimo giki na hari undu mwe ndirenda ucio kumugeithia thabari mucokio mweherere uthiwethe muratonge kana tiguo mwire Jehova arokurathima mwire ndukijitikirie ndathime ndungaterie ke ya Ngai. Thank you Ngai akurathime okiumagara guthi kugeithio ciongi tiga kugaruruka hau uri nducera cere tiga kugaruruka hau uri nducera cere na hau thiini no acera hari murata ucio ngi aya mwire njitikiria ngurathime tondu ndoka njihuritwo ni thayo na wendo wa Ngai witu mwire no ririkane muthenya wa kiumia kuri othomaga Theophilus iri othomaga kou nikuo gathoma Mwathani arogocwo Bwana asifiwe ndukimwire Jehova arokurathima mwire njitikirie nyumagare oi ye ngarathime mugendi uria wa gatatu aya no akinya hari mugendi kuri maragaruruka hau mari kuri magaruruka hau mari ni go expect giria gatatu koro wi kuria thutha pio nyina wa mariro aya ndukimwire ni ndoka ndina wendo wa Ngai uyu witu unginjitikiria ri niĩ no ngũrathime mwĩre Jehova arokũrathima mwĩre Ngai ũmwe akũrathime mwĩre nĩ tũrĩ kanitha ũngĩ wa rĩera-inĩ na nĩ tũkĩenda kamera icio cikare haha ithatũ ũguo haha mbere ibura cirore andũ ũguo nĩgetha marathimwo wega thank you aya korwo thongete mũico ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ũcio ũngĩ mũico nĩgetha tũrathime kanitha ũyũ wa rĩera-inĩ Bwana Yesu asifiwe Mwathani arogocwo mwĩre kanitha wa rĩera-inĩ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a goro na nĩ tũmwendete ni uria mutiragirira Theophilus TV na Theophilus Church na ndungata cia Ngai na nikio tuoka tuihuritwo ni wendo ona thayo twamwira Jehova aromurathima mambararirie imoko na kumenyagirire na mukinyagirie wega wandu microphone ni makomire ari akereke itumarathime George microphone ndutware guku thiini Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage ria muthia reke tumarathime wega
Jehova ro mũrathima Amen. na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima kanitha tukihurira Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai wa muoyo wa mũrathime. Tũtirĩkĩtie. Tũikarĩte oro ũguo ndũrekei tũrathime kĩgongona. Harĩa ndungata cia Ngai irĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Haya tũtikĩmambararĩrie moko mũmere ndungata cia Ngai. Nĩtũmwendete. Mũrĩ aciari aitũ. Na nĩtũmwendete. Hatarĩ ũhinga. Ngoro citũ nĩ imwenda. Mwĩre nĩtũmũhoyagĩra. Ngai amũrũagĩrĩre. Ngai amũtongoragie. Mwĩre na mũthenya wa ũmũthĩ no tũrahoya marima mangĩenjwo nĩ thũ mbere yanyu. Reke Ngai amathikathike. Reke Ngai amathikathike. Na nĩkĩo tuoka twĩna wendo tũkĩmũrathima. Tukimwira Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Reke tũmarathime rĩa kerĩ na mũgambo mũnene. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ nĩtũke tũmarathime wega. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Mathani arogocwo. Ndũkĩhũrĩre Ngai waku rũhĩ rwega. Ndĩrenda tuge ihoya rĩa mũico o rĩu rĩa Jehova arokũrathima. Nĩmũrona rĩtwa rĩrĩ haha igũrũ, rĩu rĩ hau igũrũ piũ rĩrandĩkĩtwo atĩa? Ibra ũngĩhota kũndehera rĩtwa rĩu rĩ nyika tu, rĩtwa rĩu rĩ nyika rĩ hau igũrũ Ibra, ingĩkena mũno na njuge Ngai akũrathime. Ndĩrenda twarĩrie Theophilus. Bwana asifiwe. Ndĩrenda twarĩrie Theophilus tondũ nĩrĩ matũ na nĩ iguaga. Bwana asifiwe. Na Theophilus nĩkuo nĩ mũrata mathani arogocwo na mũrata wa Ngai o ũguo atarĩ ahota gũtuĩrĩka. Kamera icio ingĩ igĩrĩ ndĩrenda cikorwo cirorete andũ ĩmwe Ibrahim hau igũrũ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. O ũrĩa Theophilus ũcio atatuĩrĩkire ndĩrenda twarĩrio na ũyũ. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũmwĩre we Theophilus ũthikĩrĩrie na tafadhali ndũkamuorote na kara. Bwana asifiwe. Mwĩre we Theophilus ũthikĩrĩrie tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ wĩiguaga. Igua ciugo ici iria tũrakwarĩria kũrĩa warumĩirwo ithuĩ nĩ gũkũrathima, kũrĩa wacirĩirwo ithuĩ twaikara gĩikaro gĩa gũkũrathima. Mwĩre kumania na ũmũthĩ Theophilus arĩa managũikarĩra ũngĩrotuĩka thũ yao, arĩa managũcirĩra tuĩka thũ yao, ithuĩ twakwĩra Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ rathima mũndũ ũcio ũretwo Theophilus wega. Jehova arokũrathima. Reke tũmwĩre Theophilus. Theophilus Church. Aya Theophilus Church. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ ndĩrenda twarie ciugo ici tũtamũrathimĩte. Mwĩre
kaibra wanoga mwire Theophilus Theophilus Church ndanoka guku ndarukiirwo ndanoka kuri we ndina mirimo Ngai wa kigongona gia Theophilus Church we otandirikire we otandeire we otandaihireirie we wahumbire we wangiririe maithori ndakuhoya rwirire Theophilus na nikio muthenya wa umuthi Theophilus Church ndoka gukurathima hindi ya gatatu ndakwira Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma thio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Ngai wa moyo murathime. Na wewe kiirwo ndu ni Theophilus. Ti Theophilus eri John Gethire, ti Theophilus eri Choangari, ti Theophilus eri Pastor Karo Kanadani. Theophilus Church we anakuririkana na ihinda nawe umiririkane. Bwana asifiwe. We ni kuri na guku kuri atumia mokire mundu ikarete kihiko-ine miaka 20 miaka 12 miaka 15 atari agia mwana oka guku Ngai akimurathimira kuri wokire guku wathiriirio wonje oka guku Ngai wa guku akimuririka Ngai ucio niwe ndagutuma wira muririkanie wira uria agwikiire kigongona-ine giki arahukiariririe na arwirire kigongona giake. Ngai wa mwenda kimurathime amwende na mwike maundu mega. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Asante. Nitwakinya muthia wa ibada ya muthenya wa umuthi. Asanteni sana. Ukiumagara umagare ukigeithagia mundu na ni njui Ngai nigukurathima. Jehova sama ucio munene Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andu a Ngai muriega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ciama na moriru cionekanaga ku
Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV mũrata wa Ngai.